Ate do. Ah, satu lagi. Eh? Asa tugoko. Yeah. Hi everyone. Habari zenu? Karibuni sana. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Ndona Pastor Dr. Anthony Garuya. Ah. Nĩ mwĩrĩgaine? Aca. Mũtiĩrĩgaine? Tũranĩtwo mũno. Hĩ, nĩ mũgũbatara mũcaranie. Tũranĩtwo mũno. Ĩĩ. Nĩ niĩ ngũmũcaria. Ah, Nĩ okay. niĩ mũhũthũ. Okay. Ĩĩ. Ah, that's good. No tũcere mũthenya wa deliverance. Kana tũthiĩ Sunday service. Nĩ rĩ? Deliverance nĩ rĩ? Baba, deliverance. Ĩkoragwo ĩ Thursday. Thursday. Ĩĩ. Ũmũthĩ. Ĩĩ. Na tũthiĩ Sunday rĩngĩ. Eh, tũkũrora. Rĩu nĩ niĩ. Niĩ no ngũtĩrie niĩ. Niĩ rĩ ngũgũtĩria. Lucy wa Mbui Kagece, karibu sana. Mama Malaika, karibu sana. Emma Wangui, karibu sana. Monica Wanjiru, karibu sana. Agnes Muthoni, karibu sana. Monica Wanjiru, Ruth wa Mama Official, karibu sana. Lilian Eliud, Lucy Smith, karibuni sana. Yes, yes, asanteni sana. Ruth wa mama arĩ o kuo. Ĩ Ruth wa mama arĩ o kuo. Okay. Ĩ mama Tũmahatha arĩ o kuo. Yes. Maũndũ to mega. Ĩĩ. Mathai hatu ndakũgeithia. Ah, ndagitheka. Ĩĩ mena Monica Wanjikũ, mũndũ ũgwĩtwo Peter Njengo nake gũkũ na nĩ matiagĩkena nĩ kuona mũtumia ũrĩa ũgĩte ngumo mũno Ruiru. Ĩĩ. Eh, nĩ nginya diaspora rĩu we thĩ ng'ima igweta funny enough ndiarĩ na namba yaku no ndamĩgĩa kũrĩ andũ aingĩ mũno marahoyaga namba yaku no ndirakĩrĩ na nĩ ndamĩgĩa rĩu koguo na ningĩ me haha andũ no megũkĩmĩigua yes koguo nĩ twacera ithe wa andũ. Karibu sana. Rĩu we nĩwe ithe wa gũkũ na gũtiramakania kana nĩ ũrathiĩ na magũrũ ũguo tũrathiĩ, you remain the higher the we nĩwe high priest thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. So twagĩkena mũno. Nĩ Saturday. Aya ĩ a ĩ by the way twĩre Monday kwanja hujasalimiwa, pole. Ĩ ona reke tũgeithanie. Yes, good. Mũndũ wa kamera ona ndũkĩgeithĩke no ta kũrigũka twakĩgeithia andũ othe twariganĩrwo nĩwe. Rĩu rĩ Pastor Kiruya nĩauga karibu sana kũrĩa kanitha-inĩ. Ah. Ĩĩ nĩ egũkaribisha mũno. Ah, thank you. Ĩĩ kanitha-inĩ lakini tuko pamoja. Thank you ndungata ya Na Ngai. nĩ ndĩgũtwara ndekire ũguo rĩmwe ĩ tiga kiugo kũu nĩ kũrugagwo wega. Ai, We koguo ũrarĩa cia kĩroho na cia mwĩrĩ. Nĩ among kanitha iria irugagwo wega. Na nĩ twĩhĩtũkithia rĩmwe hwainĩ tathire tũkĩrugĩrwo cabaci na mũrata ũngĩ wakwa. Eh, ndetuaga ndirenda kũrĩa no reke ngwĩre cabaci ũcio na cama. Nĩ atumia aingĩ matiũĩ kũruga cabaci. Atumia aingĩ Kenya matiũĩ kũruga cabaci. No reke ngwĩre secretary wĩ hau tondũ nĩwe warugire. Ah, mũthuri wena bahati mũno. Mũthuri wa secretary. Na nĩ mũhunjia. Rĩu mũhunjia ũcio anjĩra no we. Cabaci nginya nginya hakuhĩ njuge njoherwo na nĩ kanitha-inĩ. Atĩrĩ marugaga rĩ tũthiĩ? Eh, marugaga Friday ndikana no marugaga kana ithuĩ twarugagĩrwo tondũ nĩ tũrathiĩ. Na rugaga nĩ atĩrĩrĩ twambe tũrĩe tondũ me gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhunjĩrio ũkĩmenya nĩ ũrathiĩ kũrĩa. Ũguo twambe tũrĩe. Ĩĩ twambe tũrĩe nĩgetha tũhote kũiganĩra. Koguo ndungata ya Ngai twakinya please tũkareke twambe tũrĩe nĩgetha ũkĩhunjia harĩa tũthiĩ kũmeria ma kũmeria mata. Watho mangĩenderie chapo. Hii ndakwa reke ngũ icio chapo cia Kingdom Seekers ya gĩtengera tokorwo nĩ niĩ mandugagĩrwo makoragwo matirugagĩrwo ndinde haha ngĩmanĩka rĩu thiĩ ngĩthiaga ndĩ mũgeni okorwo nĩ ithuĩ tũrugagĩrwo wega hau njoke njuge atĩ atĩ marĩaga cio nginya Sunday service marĩkia mambaga kũrĩa cabaci. Kanitha-inĩ Ĩni. Tũrĩthiĩ. Thambu nĩ ndamuonire kũruga cabaci. Aiye. Karuga nake akĩũmia rĩa mbere rĩa kerĩ. Atĩ atĩ tacokera ngũnengere kamaikũmoni gaka. Ngũgũra nyamũ ya maigoro. Okorwo no kũmarĩ, no maruga no Atĩ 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 atĩ. Karũma gothe, ndũgĩkĩra kawambui haha. Ĩhĩ nĩwe tũrenda wĩke atĩ wĩige hau. Ah, no kanyite kanyite ũguo. Kanyite ũguo. Nyina wa mbũi rĩ, nĩ ndamuonirie kũruga cabaci. Tondũ korwo ũrĩa arugaga no gĩkorwo korwo marĩaga ũguo rĩu ndũgĩkĩraga. Rĩu agĩũka nĩguo. Nĩkĩmata ndugĩra cabaci. Tũtindaga maheni. Akĩndugĩra rĩa mbere. Akwĩ airĩtu marĩ akũrũ mbere yakwa. Gaka nĩ karũa piki kuma. Kaguonie. Kwarĩ airĩtu marĩ akũrũ mbere yakwa no na rĩu niĩ ndiarugaga mũno ndiũĩ kũruga. Ndũĩ kũruga cabaci ũkĩhika? Aca. Koguo to nginya ũkorwo ũĩ kũruga ũkĩhika. Nĩ andũ me hair pressure. Aca to nginya. Inyuĩ mũregete kũhika to mũtiũĩ kũruga to nginya ũkorwo ũĩ. Na nĩkĩo ũiguaga Ngai ndakũneaga indo ciothe. Ngai akũneaga mũthiĩ mũgeka mwa compliment. Tondũ anengerirwo atĩ kũruga cabaci nake mũthuri nĩ kũruga cabaci. Rĩu koguo mũthuri akĩmũbundithia. Kĩu nĩkĩo Nĩ athuri kĩhiko. igana Eh, mangĩbundithia. mangĩbundithia atumia ao kũruga cabaci. Nĩ athuri igana mangĩthiĩ riko. Mere mũtumia horera ngũrugĩre nguo nĩ ũrĩa cirugagwo. Ta nĩ hau njeheria. Nĩkũmenyaga. Rĩu rĩ, rĩu ũrathiĩ nĩ ũhoro topic ĩyo ima tondũ wa gweta ũguo. Rĩu ũrathiĩ na mbere thikũ ici ndĩrugaga. Kĩo. Ĩyo nĩ topic nene mũno makĩria tondũ rĩrĩ. Niĩ rĩ nĩ ndugĩte ngima rĩmwe na yakwa nĩ yahĩire wega. Ngĩigua comments. Ngamenya ona mũ comment ningĩruga. Reke ngwĩre. Kĩonereria gĩa kĩrĩa ndĩreka. Ona hau nĩho ngũkaga. Nĩ ũgwati wĩ mũthuri kũrĩa mũtumia nĩ oĩ kũruga tondũ ũreka aceragĩrwo akauga atĩrĩ, ndũkĩrigere kĩmata karĩa ũratũrugĩire. Ũratũrugĩire, ndũkaruge kaingĩ. Ndũkaruge ndũkaruge kaingĩ. Ũgũta kamũcere kau karĩ na mũrĩo mũno. Ĩ mũngĩgĩa ciana ikũmi, angĩrugaga atĩa? Ora toguo ĩ, ororuga mbere ya ciana. Mũtumia mũtumia ahũraga kĩrĩa ciana njeki. Mwambie baba atukie baba ikuje. Ati ũkaigua ciana ciaku akiugagia dadi na kwa tamu. Na na mbutha nĩguo ndĩiguire makiuga tũkĩrũgia mwaka. Kairĩtu gakwa nĩ mathiaga challenge cukuru. Ũngĩũria mũtumia ũrĩa rĩ, nĩ ciana cia airĩtu he ũrĩa ciaragia ũhoro wa maithe mao. Nĩiguĩte mũirĩtu ũyũ akanjĩra atĩrĩrĩ, baba huanga nawaambia huanga natupikia samo. Kagĩ gakĩambia kũrĩra. Horia nĩkĩ? Hakufanya mtihani juu baba yake alianguka. Sasa anajifunza kuwa na wheelchair. Nikamwambia haya, hivyo na hata baba yangu rĩu ũguo. Nĩ ũgwati wĩ mũthuri kuonania atĩ no ũhote kũruga cabaci kana kũruga mũtumia acoke ateke advance. It is only on chance kanini muno makĩria. 0.001. Mũtumia akorwo ndaraigua wega na nĩ tũkũrora kũigua wega kũu nĩ atĩa. Yes. Ĩĩ, tũkũrora Tondũ nĩ kũigua kũu wega kũrĩa kũigua wega nĩ gũgũtũma nginya ũgere mũkawa ũgĩũke ciĩ heu. That is it. Yes. Njoke njoke ndĩcirehe iheu Yes, rĩmwe. ĩni. Ĩĩ, koguo nĩ Handũ ũtinde ũkĩhĩa nĩ thaburia harĩa na watinda ũgĩetha. Nyita ũkĩaria. Ĩni. Rĩu rĩ karibuni sana once again twina director Mr. Kahora wa Golden Dream na twina kihehenji kia mundu gwitwo Mburu Noah. Ĩĩ Noah na ti andũ aingĩ metagwo Noah by the way. Ti andũ aingĩ metagwo Noah. Na rĩu tũkĩrĩ na Noah na kairĩtu kao karĩa kahinga nda karĩa karũgamĩrĩire department ĩyo ya kũhinga nda for now. Ĩĩ nĩko karinyitĩrĩire ministry ĩyo no nĩ ũkwehera ministry ĩyo ica ikuhĩ. Ĩni ministry ĩyo nĩ ũkwehera. No thirikari ithiaga mĩaka ĩtano. Rĩu ministry ĩyo nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire ti permanent. Uhuru nĩ wacigana. Ministry ĩyo ĩkũnyitĩrĩra J for now. Ena ikũmi no onendete atĩ ndangĩkĩra hau. Ĩĩ. Rĩu koguo nake he handũ arĩguo rĩu wetue last born. Uhuru ena ikũmi na onendete Ĩni atĩ wanyita ũhoro ũcio. Rĩu koguo unaitwa nani? Wambui. Sauti. Wambui. Wambui nani? Martha Wambui. Wĩtagwo Martha Wambui. Atĩ nĩ iguaga Gĩkũyũ? None ta Wambo mena marĩtwa ndĩrĩ none ũngĩ nĩ Rosalit. Oh, ĩ ĩ rakwĩra Rosalit we. Kĩo nĩ Martha. We. Sister of Lazarus. Haya, nawe wĩtagwo Martha. Ni Martha mgani mwingine unajua? Shosho. Oh, wewe kuga Martha Karua. Haya, rĩu rĩ nĩtũcerire nĩtwamwĩrĩte nĩtũkũmũceria gũkũ kwa mũthuri ũyũ na mũtumia wake. Mutumia ũyũ nĩwe ngwĩciria tũngĩamba kuga nĩ mũtumia ngatha for now, tondũ ti atumia aingĩ ngatha. Ĩĩ. No nyitĩrĩire. Na ũmenye maandĩko nĩ marĩtie wega ũhoro wa mũtumia ngatha. Ĩĩ, na magataũra wega. Rĩu koguo mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ngatha na ndĩrenda twambe tũheo ga history kanini maybe ka mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ ambe tũtarĩrie ka history gake kidogo ka ũrĩa ekorire, ũrĩa ahana, coke tũingĩre he mũtumia wake, na nĩgetha tũtikaciuma atĩ mũndũ wothe nĩ onire rũgano rwao, nĩgetha tũhane ta tũreka recap ya kĩrĩa gĩatũmire tũmamenye, na ona we mwenyewe atũmenyeire kũ. Yes. Na mutumia ngathe nĩ mũinĩre mũno. No ũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kwaya kũrĩa gwitũ. Ndakũmĩtiga na thutha. Mũtumia ũrĩa ngatha aroraga mũthuri we. Mia mwĩtigĩri Jehova nĩwe nĩwe ngatha kũna. Warĩkia, warĩkia. Rĩu nĩwakĩigua rĩu mũtumia ũyũ nĩ tũrenda akorwo ekĩonereria gĩa atumia arĩa hihi mangĩkorwo mena athuri maragio nĩ mwĩrĩ na makomereria kĩhiko-inĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa atumia arĩa magwo nĩ gũkorwo magĩcelebrate mũno makĩria, despite ya gũkorwo mũthuri wake ndehotete ũguo atĩ tũngiuga mũno. Mũtumia ũcio nĩ akirĩrĩirie na agetĩkĩra gũikara kwĩ mũthuri ũyũ, na ndĩreciria nĩ akirĩtĩte role model gwĩ kairĩtu ta gaka, tondũ no ciana cigũtuĩkaga nĩ man ke see man ke do. Ĩĩ, koguo rĩ, Different forest. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, no karakobĩ na no karona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta reke tũigue mũthuri ũyũ gwĩtwo Noah. Bwana Noah, karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV once again. Na rĩu ũmũthĩ tũrerorerwo ĩmwe kwa ĩmwe, koguo thaa ici kĩrĩa tũraria haha nĩ kĩronwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ andũ arĩa maratwĩrorera me Kenya na nja wa bũrũri. Thank you. Na Mrs. Noah, nawe karibu sana. Yes, so karibu geithia mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, reke amenye Noah. Ona no wega ũmũhutĩrie ka background kwa na ihenya nĩgetha akĩmenye Noah kũrĩa umĩte. Okay. Eroreri, ndamũgeithia mũno. Njĩtagwo Noah Mbũrũ, mũthuri wĩtigĩrĩte Jehova. Mũthuri ũyũ ũkĩte akanjerera haha no tũtiahotire kwaria mũno. Rĩu nĩ ndakena mũno nĩ ũguo tũraranĩria. Ngai aramũrathime, we ũranyona, we ũranjĩrorera, ũmenye to nginya wĩrorere tondũ no wage maitho. Nĩguo. Koguo no ũkorwo ũraigua no ndũrerorera. Okay, njĩtagwo Noah, niĩ nyumĩte, njiarĩirwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra, ngarererwo kũu, no rĩu after gũka kũhacũ gũkũ Nairobi gũkoretwo ũguo, no rĩu nĩ ndagĩcemanirie na mũtino 2013, hau ndarokete gũteithia mũrata, although niĩ ndarokete wĩra ngĩaga mũirĩtu ũrĩa ũraigua ũgĩtwo Wambũi, ngĩmũtwara daycare, ndamũkinyia ngĩcoka rĩrĩa harĩa arathiaga ndagagĩkora mũthuri mũrata handũ agĩaka igũrũ, ngĩthiĩ ngĩkinyanga side, ndahũraga plaster ĩrĩa ahũraga we, ngĩslide, ngĩgwa thĩ, ngĩkora ndĩna thĩna wa spinal injury, ndekorire Kenyatta. Koguo ona ti wĩra atĩ wetĩirwo? Bana, tondũ kũrĩa ndathiĩte ndiarĩ na wĩra, niĩ ndathiĩte na ngaga. Mũthenya ũrĩa wĩragwo wa ũru kahũra wa mũthenya wa ũru ndathiĩte atĩ wĩra, athire kũrora mũrata wake wakaga. Nĩguo. Na ũmenye kũrĩa akwĩrwo gũthiĩ wĩra rĩ, kwaga gwatumana, nduma yaingĩra, na rĩu to kũingĩra agwa gwakirimisana na gwakira. Na rĩu after ũguo ĩ, andũ manaria maũndũ maingĩ mũno. He ndanaigua makiuga ndarĩ mũici, he ndanaigua makiuga ndarĩ kwa mũtumia wene, no rĩu niĩ ngoro yakwa na Ngai wakwa nĩ moĩ. Nĩguo. Na caitani, no caitani ndiraga nake mũno, Ngai nĩ oĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ mbicanĩte nginya kahinda gaka. Ũyũ nĩ mũndũ wakwa mũnini ũcio, e cukuru, e Gathĩrimũ form 2. Gathirimu Girls form 2. Ũyũ nĩwe mbĩ yakwa ũcio mũraigua kĩganwo na ũgamĩte na niĩ mũno. Anjugaga Ngai amuongerere matukũ gũkũ thĩ. Na Ngai amwende inyuothe. Okay, mũiga kwanyu gĩcagi nĩkũ? Niĩ njiarĩirwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra, Komothai. Oh, Gĩthũngũri kĩa Komothai. Komothai. Yeah. Ah, that's good. Wĩ wiki kana? Okay, nĩ ndĩ brothers na sisters. Dad arĩ pass, mamu nĩ athire na brother, rĩu ndigĩtwo na brother igĩrĩ na sister ithatũ. Okay, haya, hĩndĩ ya kũhanĩka kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire, nĩ ikinya rĩrĩkũ mwoire rĩa na ihenya rĩa gũgũthaitĩra? Niĩ ndĩ thibitarĩ tondũ ndarĩ unconscious. O wagwa ndũ nĩ wa Ndĩraikara ta thikũ ta 5 ũguo, ndĩreroraga ngona ũtheri, ngona nĩ ma ndĩ thibitarĩ. No rĩu mũtumia nĩ oka na ndĩrona mbica yake, no ndareheirwo marũa nĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra andũ anyu moka mane iratathi rĩrĩ. Auntie, he auntie wakwa ũikaraga Mwĩki. Agĩũka etagwo Aunty Wanja. Agĩũka akiuga agĩthoma akĩnjĩra aronekana cuma ya mũgongo na hips. All in all niĩ ndiũ okay niĩ ndambire kũrĩra mũno tondũ ndamũragia atĩrĩrĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ rĩu ngũruta kũ ndagĩtarĩ kanjĩra we ona wĩ haha rĩ ona ndũngĩhota gwetha we hore Horera. all in all rĩu gũgĩthiĩ ũguo na niĩ ngĩkora rĩu ningĩ atĩ ndekĩrwo theatre magĩetha tondũ ndĩkũrwo nĩ ĩ Okay. So wacokire kuma thibitarĩ atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ ndagĩtarĩ nĩ megũkũ discharge ona ũhana ũguo ũhana? Ndaikarire mĩeri ĩna thibitarĩ ndimenyete maithori no rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma njite nĩ wendo wanyu. Okay, rĩu bill yakwa yarĩ ya 360,000. Nĩguo twabangire andũ aya metagwo socio. Social work. Aha, social workers ndute bill nuthu mbeca icio nuthu o tata ũyũ wa mwĩki nĩwe wandũgamĩrĩire no tũgĩtigia balance ya 70,000. 70,000 tũgĩũka gũkũ o plot ĩno haha nja agĩkwo harambĩ harambĩ ĩyo ĩkĩrehe 50,000 ĩgĩkĩrutwo hĩndĩ ĩyo no mĩao ndirenda kũmenya ũhoro wa mbeca kana kĩ ta mwĩrĩ wakwa. All in all niĩ okay socio Aunty Wanja nĩ andutĩire. Yeah. Okay. So nĩ wauma thibitarĩ woima thutha wa ihinda ta rigana mĩeri 4. Mĩeri 4 no ndũnarekererio nĩ kũhona. Ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, okay tũi ndagĩtarĩ mũtarani we wĩinũke we ũkemene ũthiĩ wĩbange. Ndĩmwĩra atĩa kwĩbanga nĩ kuga atĩa physiotherapy ukule sawa na utawoko. Kama sawa. When was that? It was 2013. 2013 akwĩrire ũthiĩ ũrĩe wega physiotherapy atĩ nĩ ũkũwoka na Mungu mbele. Since 2013 2013. Until today. Yep. Haya rĩu rĩ mũtumia nĩ nĩona ũrĩa gwathiĩ wamwĩrire atĩa tondũ haha nĩ njũĩ no arigirwo rĩu nĩ Ndiahotire kwaria nake mũno tondũ niĩ ndagĩtarĩ ambĩte gatũmana kaiga nĩarenda kuona mũtumia wakwa nake rĩu hĩndĩ ĩyo nyina wa mbũri rĩ hĩndĩ ĩyo angels no ũgĩtĩra wĩra nĩ wabutwo rĩu rĩ arĩraga kanjĩra hihi no agwĩka atĩa ndwĩmwĩra atige gũka ndwĩmwĩra atige wĩra. Nyina wa mbũri niĩ kwaria nake wega ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre twaririe nake ndaima thibitarĩ. Twĩ mũciĩ ndaima gũkũ ndaima thibitarĩ mamu nĩ anjĩrire tũthiĩ nake mũciĩ tondũ wa ciana kĩ haha ngĩikara mĩeri wiki cigana ũna. Nyina wa mbũri niĩ kĩrĩa ndamũririe ndamũririe we ũranyona atĩa. Nĩ kũrigwo kũmwĩra atĩa. Ĩni, akĩnjĩra rĩu niĩ rĩ ithe wa mbũri rĩ tũkaria rũciũ o gwake ngamwĩra ũranyona atĩa nĩ tũkaria rũciũ o gwake ai ngĩmwĩkĩra tũkaria rĩ mũthenya ũmwe akĩnjoya tũgĩthiĩ harĩa nja nĩ gĩtĩ kĩrĩa ngĩmwĩra ũrenda atĩrĩrĩ na mbũi ũnjĩre kana ndĩ mũrigo harĩ we kana kĩ akĩnjũria wamenya wĩke atĩa ngĩmwĩra kaĩ ũkũgũra kũnuma akĩnjĩra ca ambĩrĩria kũrĩra gĩtigana nake rĩu niĩ tũtiaragia mũno ithuĩ tũikaraga ũguo wendani ũguo no ndĩmwĩraga mũno eyũmie tondũ ona ndanerwo nyina mbũi ũcio wake ĩ Ngaigua. Ngaigua nĩ twahota gũthiĩ gũkũ nĩ ca nĩ ca nĩ njamaga na mĩario. Toto. Toto tupitie hapa cheza kidogo tutakuita ndio. Usiende kucheza mali kaba hapo sawa. Pitia hapa, pitia hapa. Ĩyo kaigua ngamenwo makaria mũtumia ũcio wake nĩ maraya ndanaigua makiuga ũguo atĩ rĩ na acaragĩrwo mũno kũu rĩrĩ ũrĩa acaragĩrwo mbũi arokĩra 4:30 akaharĩria ciana by 5:30 nĩ marĩkĩtie. Koguo no menya wĩra agĩrĩire kũingĩra before 7 makaima othe makandiga atigwo gũkũ rĩu ngũri-inĩ ĩyo ina mbũri atĩ nĩ ebanga thĩna rĩu ũcio na niĩ Ngũrie gakĩmonithia we nĩ ma nĩ mwa nĩ ona ũrĩa ũhana so meaning nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mahana ta mekĩrwo pause kweli na mekĩrwo pause to a known time no ndagĩta tondũ wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ gũkũhe hope na akwĩre nĩ ũgũthiĩ Ngai very rĩu soon. ahonagia nĩguo No we wĩ mũndũrũme nĩ ũramenya atĩrĩrĩ he maũndũ marũgama na rĩu haha nĩ haritũha Nĩguo. na rĩu koguo mũtumia atani understand no ririkane onake no mũndũ nĩguo maica makwa nĩ maritũ nĩguo koguo ndwarĩ na ihinda rĩa kwaria nake kana nĩ warigirwo ngĩmwĩra atĩa. Okay, maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo rĩ no nĩ maũndũ hatakĩrĩ maingĩ akĩrĩ maũndũ matatũ kũrehera ciana irio. Gwathana nyũmba na gũkomania. Takĩ maũndũ mangĩ matatũ. No rĩu nĩndaikarire mĩaka ĩrĩ tũtakomanĩtie. No rĩu thaa ici na tũngĩgeria rĩ, tiga nyũmba tũtangĩgereria haha rĩ, ona kana kwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩekĩte ũndũ. Wow. Nĩguo. Nĩguo. Baba nĩ wega tũgatheka tondũ rĩngĩ. Eh, that's so nice. Rĩu rĩ, life yaku nĩ yacenjirie. Eh, mũtumia nĩ wĩ ũyũ. Eh, nĩ kũritũ in terms of we nĩ ona maica na gũkũ nginya arĩa tũrehota maica nĩ maritũ tondũ ũguo maguta marongererwo rĩ, eh, ti kũhũthũ. Mũtu waigua no wambata merĩ ũkamenya onawe gwaku no wambata itiguo ndũrahota gwĩcarĩria. How do you feel wona mũtumia no ũraumagara gũthiĩ gwetha? I mean, Anoka nacio ngamũra ndikũrĩa. No ndaramenya ũrĩa gĩkĩ. Tondũ rĩngĩ ndona atĩrĩrĩ, Kenya ũrĩa nake ũrĩa kwĩ ngamũra niĩ ndikwenda irio icio. Akajũria nĩkĩ? Mwa ndirenda nĩma. No ndwamenyaga rĩrĩ nĩkĩ gĩkwĩra nĩkĩ. Na ngona rĩngĩ ta ararakara. No we ngaigua njĩra atĩrĩ, ya ndũkũrĩa. Ona aha. Ngĩũka ngĩona ndĩ na ithako. Tondũ ndaga kũrĩa ũtukũ ũcio nĩ ndaumia. Nĩarĩa na ciana ciarĩa. Na rĩu rĩ, okay niĩ ngathaga o Ngai tondũ mũtumia ũyũ rĩ, Ngai amuongerere matukũ. No nake rĩ, ndanarũgama nake ona rĩrĩa haha o ũguo. Tondũ rĩu rĩrĩa ngũhũrĩra mũthuri tawe mũrata rĩ, ũkarehera 500 rĩ, na tiga ngiumĩra bara rĩ, agakona ndaruta 500 ndamũne rĩ, akajũria aruta kũ mbia, akona yes. Ona ningĩ nake ũcio ũheire ndanahene tondũ ndĩ mũru. Nĩguo. No korwo ndĩ mũru ndũngĩagĩrĩra andũ othe. Nĩguo. Nĩguo. Yep. Kuma 2013 we are now 2022. I mean, how has been your life? Oh, very hard, very hard. Wikarĩte handũ hamwe no ũtaramove. Very hard. Mũtũrĩre ũkaritũha mũno. Tũragũkorire na wheelchair ya mbaũ ona he mũndũ anjĩrie barothi woi nĩ mũrekire wegai tondũ ĩyo ti ta wheelchair nĩ ta wheelbarrow. Nĩ Ngai mwega. Nĩ Ngai mwega. Nĩ ndaigua nĩ Ngai. Mĩaka ĩyo yothe mũndũrũme aikarĩte handũ hamwe. Okay, hĩndĩ ĩyo kũhoya wĩra Ngai atĩa? Nĩ kwĩra thiri ciakwa. Wa Ngai. Eh, in terms of Okay, rĩrĩ, okay, in terms of rĩrĩ, Okay, Ngai rĩ. normal life. Okay, No, no, Ngai no, rĩ no, mũra mũndũ rĩ, no, no, atĩrĩrĩ. ũkĩhoya. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo normal life ya wĩ haha. Kũrĩ mũndũ umagarire era Ngai, baba ndoimagara ũhe. We wĩ haha. Wĩraga Ngai atĩa? Jehova nĩ twaragia nake. Niĩ njaragia nake no nĩnjũĩ nĩ athikagĩrĩria tondũ ndĩmwĩraga akahingĩria. Kĩndũ kĩa mbere, Jehova Tondũ ririkane ũkĩaria ũrarĩria mũndũ ũngĩ Rĩu ũkoretwo nĩwe ndĩraria mũtara-inĩ. nake thaa ici. Jehova he hinya. Jehova he nerves tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ndagĩtarĩ no aige gũtirĩ no gwaku nĩ kũrĩ. Jehova ririkana andũ othe arwaru, mũndũ wothe wĩna ruo ona kũngĩra mũinĩra ruo. Ririkana andũ othe mehereirwo nĩ andũ ao mahe thayũ, momĩrĩrie. Jehova tũhe thayũ bũrũri ũyũ witũ. Mũthamaki nĩ ngatho nĩ kũhe bamĩrĩ ĩno yakwa mĩtũrie matukũ maingĩ. Mũthamaki ririkana mũndũ wothe wanaingĩra nyũmba ĩno yakwa na wendo na ũtugi. Mũthamaki mũririkane na mũndũ wothe ũkaingĩra nyũmba ĩno ũtarĩ na wega waku rĩ, Jehova ũkamũhũndũra. Nĩguo. Na ũndũ wothe ndanacorerwo tondũ mĩbango ya caitani nĩ mĩingĩ mũno rĩ, we rebuke it. Ndindaga ũguo. Nĩ kũrĩ andũ magũthũire ona ũhana ũguo? Gũtirĩ mũno. Nyongerera nyongerera thũ ĩ. Okay, nĩ ũyũ kĩ ũkũmenya mũndũ gũthira na kĩ ciĩko. Ĩni. Na ũngĩmũria atĩrĩrĩ, no no ũgĩtwĩra mũndũ nĩ ũrĩa wanamwĩka. Niĩ namenagwo, okay, he ũndũ ũmwe nawe ũtangĩtinda ũgĩthaitha mũndũ. Ona tondũ ndĩ wheelchair-inĩ, ũthondeke thayũ ũgĩte mũndũ arege. Nĩ gatatũ tũrĩ akana, ogĩa gũikia kĩara ritho. Kamwĩra ĩ we rĩu tũgũthiĩ kwĩ OCS. Nĩguo. Mũno agũcogotha ũhana ũguo hana. Ndanacogothwo na ngahũrwo hĩ. Na nĩ ngamũgũtha rũmwe. Ciana ciaku rĩ, kũrĩ wakĩrĩ, kũrĩ wĩna ciana cigana? Ndĩ wa ciana ithatũ. Ithatũ. Haya, gũkĩrĩ twemenyaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũgerere kĩũndũ gĩkĩ. Waciĩrire nĩkĩ tondũ nĩ irona maica nĩ macenjia. Waciĩrire atĩa kana wahotire gũcitarĩria atĩa ũrĩa gwathiĩ? Ciana ciakwa rĩ, niĩ twaragia nacio kahora. Nyina rĩ, nĩ njũĩ nĩguo twaragia. Nginya ũrĩa atĩ mũtumia, ciana cia airĩtu na cia na mamu wao nĩ he ũrĩa maingĩranaga. No matingĩnjuka. Niĩ ciana ciakwa ndĩciĩraga ũũ, ta rĩu ũyũ ũyũ wa mbere rĩ, ũcio ũcio we haraihu haraihu tondũ maikaraga na tata we na hau ũguo wa mũciari ũngĩ. Rĩu ũyũ wĩ form 2 rĩ, nĩ thaa ici akinyĩte akagimara. Aikara indi akwa athindaga haha gĩtĩ-inĩ akandora. Mbona wewe acha nilale, amuka. Huyu nataka aje, nataka upigize hiyo miguu chini. Twaragia mũno no mũico biũ tũremaga atĩrĩrĩ, Mungu mbere. No ndĩmeraga mũtũrĩre ũgathaka na mamu wanyu we. Atĩ tondũ rĩu nĩ waraiha. We ũthake na mamu wanyu. Utajua. Ah. No marĩ mũndũrũme rĩ, na arĩa kĩrĩa ndĩ na quality ũngĩkĩra 720 nĩ clear, very clear. Ĩkĩra quality ya 720. Rĩrĩa auga ũguo nani nĩguo ndamba gwĩka. Nĩgetha nyone. Ĩkĩra caption ya 720 ona gũtuĩka no producer ta tuogokerie kamera ĩyo ĩ, tuogokerie kidogo yogoke na gũkũ, yogoke na gũkũ biũ. Ndĩreciria nĩ gũkorwo ĩgĩtũkuhĩrĩria mũno. Good. Haya, nĩ yakuhakuhĩrĩria kidogo. Mũndũ angĩkĩra quality ya 720 nĩ gũkorwo agĩtuona wega. Rĩu rĩ, mũtũrĩre nĩ wahana ũguo, ndwĩhota gũ provide, ndwĩhota gũ protect kana kũhe family yaku security tondũ nĩ ma we ũrabatara we mwenyewe kũheo security, ũrabatara gũ providerwo. Maita maingĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ona ũndũ ta ũcio wahanĩka mũtũrĩre-inĩ wake, aiguaga ingo yake ta yathiĩ thĩ, na rĩngĩ ona akaremwo nĩ kwarĩria ciana, akaremwo nĩ gwathana, akarigwo rĩu ndona ndathana na tini ndĩra provide gũgũthiĩ atĩa, ũikaraga atĩa? Niĩ njikaraga ũguo. Gũkũ gũtirĩ wĩirano, sorry. Gũkũ gũtirĩ wĩirano ũndũ wa mbere. Tondũ itĩo tũtũirie. Okay, mũciĩ ndĩwaga ngũĩ. No rĩu ĩ, tũtikinyanĩtie hau. Nĩ nyina wa mbũi, ũgakerwo akaigua, na akanjĩra ngaigua. Tũkerana ũguo na ciana ikaigua. Rĩu nĩ mũhĩtanagia? Ĩni. How? Ũgĩa kũhĩtania nĩkĩ? Tũkĩrĩ andũ. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mahĩtanie rĩ, nĩ mũthuri nĩ acereirwo. We wĩ gũkũ full time. Okay. Tũkũhĩtania tondũ wa rĩrĩ, nyina mbũri enda kĩratũ kĩa mwana kĩhurwo. Nĩ ũyũ ũguo no rĩngĩ nĩ acere, no ndona ta gĩikara mũno gĩtarĩ kĩhure. No nginya ũrie. Koguo ũbihaga ta arũme arĩa angĩ ta ithuĩ rĩu. Kĩratũ nĩ gĩikarire. Nĩ kĩhurirwo? Ũguo. Oh, gĩtikũhuragwo. Rĩu nake rĩngĩ nĩ ũkiuga atĩrĩ, ah, anga mwana nĩkĩ waiga. Rĩu nake no nginya imbe ũke moĩ nĩ ũtinda ũkĩnjĩra. Na mwamba ũke ũhagi nĩ ũndũ wa kũnjĩra ũguo. Itũraga tũikaraga ũguo. Rĩu nake rĩ, Koguo ndwendaga akare biũ no nĩendaga wone ũrĩ ona kaũthũ. Ona ake anjĩra ũndũ ngaigua. No nginya thikĩrĩrie tondũ mũtumia ũyũ no nginya thikĩrĩrie. Ha, rĩmwe nginya no ũkinye handũ wone ũmũthĩ nĩ kũmaburuga. Ũmũthĩ kũmaburuga nĩgetha ũthome hakiri cia ciao. Nyina mbũi ũka. Nĩkĩ no ũratinda ũkĩnjĩta? Ndakora ũke. Nĩkĩ ũkwendaga ndoka? Ndĩrona atĩrĩrĩ, ũrakorwo ibuku rĩa mwana homework rĩ. Aca na ithuĩ uma gũkũ tiwe watinda gũkũ. Rĩu no menya nĩ ũrarora certificate yake CRI anyitaga C na niĩ CRI ndanyitaga A. No nginya tũ confirm. Au. Rĩu thaa ici tunapendana sana. Na twĩtagwo irimũ. Twĩtagwo irimũ ithuĩ. Ni kweli? Okay. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ wanaigua nyina wa mbũi nĩ ũgũthiĩ? Aranathiĩ. Nĩmũrie. Akirie ũguo mũthenya. Hano. Araroga bara ĩyo akanjĩra, "Ndũkanjũra rĩngĩ." Ngamwĩra, "Ĩu ĩkũ?" Gĩtũmi gĩa thine rĩ, nĩ mũndũ bado. Nĩ nake akariganĩrwo atĩrĩ, niĩ no nginya ndĩriuga. Ona athiĩ. Atĩ ona ũhana ũguo, ona ũtakĩhota kũmũteng'eria. No nginya Ũngĩmũhe nĩ aria nguhĩrĩrie ndĩmũnyite. No rĩu thiĩ anyitĩrĩire akĩmũnyita atĩ ndĩmũhũre. Aragĩria haraihu. Aca, oh. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Aragĩria harĩa ngona erete oko haha. Tondũ mũno. Auga nĩ egũthiĩ harĩa. No ndagĩkuhĩrĩria kuo nĩ egũthiĩ. Nĩ egũka. No me hĩndĩ nĩ atĩ nĩ kũmũkamata. Ona ndamũkamata no ndiĩ mũgũtha. Kũmũkamata nĩ ũkende mũmbucu ahorere. Anjĩre mĩcae mani. Na nĩwe harĩa ahutagio. Nĩgetha kĩ? Ahorere. Rĩu abataraga thimo 13. Ũgaikara karamu gakũnjũra. Agwĩra Ngai. Kaba gũkũ we, anga kaba gũkũ tũkire. Kũrĩ gũthaka. Ũgaikara karamu gakũnjũra. Ibuku. Tiga nĩ Bible ningĩ. Korwo tũthi ibuku. Nĩ bata. Ũkĩgithia ũkaigua no kũ give up ũkahumbũria ũguo ũkaigua ai. Nĩ ma niĩ tondũ ngũgibapaga. Ĩĩ. Na haya ndathoma haha marĩ ũguo ĩni. Ngahorera akangora ningĩ othe. No mtu wangu njiguaga njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ yethere muoyo. Ũrĩa atumia maikagia kaugo. Ahĩtũkĩte. Tarĩu anumĩte mũno. Mũndũ yethere muoyo. Atĩrĩu akũrumĩte biũ. Ngĩmwĩra ũthiĩ woe gĩtambaya kanitha we. Athiĩ join kanitha na ciana ciakwa. Nĩndakũria hana bado nĩ commander scout we mũnene wa brigade. Gũkũ IPC. Rĩu nginya nake arajoin nĩ single mother ĩtagwo atĩa young mother. Nĩguo. Young mother. Rĩu kũu naina oho gĩtambaya no gĩtambaya ti kuo kĩgemie mũtwe rĩu gĩtĩo nĩkĩo ũteima hau nja ũgĩkerwo wanĩrĩre wĩte andũ ũtue ndire wĩte andũ ũmorie gũkũ mũgĩra mũtumia ũrĩkũ arĩa matarĩ na wĩiru ũkũigua ithuĩ tũkũmagũkoma rĩngĩ mũtumia ũyũ ndikaigua rumĩte mũndũ niĩ ona niĩ mwenyewe otherwise niĩ ngatho kwĩ Jehova no ndathimĩra Ta njĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka wakarutĩte kũ? Tũgete kairĩtu for now. Kairĩtu gaka no kairĩtu kairĩtu gaka geka ũguo ĩ ndakamatha matha ũguo Tondũ mareke ngwĩre ti tũingĩ. No kabete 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 na moragio kĩ na kabete Moragio kĩ? ndĩrenda gũthiĩ kũmũracĩria moragio kĩ kabete nĩ gũtuĩka me Bwana weka wega nĩ kũgweta kabete nĩguo gũtuĩka me history kĩrĩa njũru eni we nĩ waiguaga ũguo nĩiguaga nĩiguaga onake nĩiguaga akonyu nĩkĩ mekaga akabete nĩ makong'ongaga kĩrĩa thuri atĩrĩrĩ ĩĩ no rĩu akabete nĩ maigua mena mwarĩre mena representative wonanĩtie rekondi njega koguo tũcenjie mentality gwathire atĩa wa nĩkĩ mekaga nĩgetha ũkone na kuu kabete gũcera bũrũri eh gũcera bũrũri wa wakonire ũgĩka atĩa nĩ wĩra ĩ waruta ũguo kũmuramura athiaga gũcerera kahiki kangĩ ona kũu Gĩthiĩ gĩkompea. Gũthiaga by the way kũrĩ kũrĩ me nyũmba no methirwo monekire mũndũ agĩthiĩ gwetha ũngĩ gũcerera ũngĩ ũrĩa kĩrĩa kumĩra kana ona rĩngĩ ona ũgĩthira mũkĩonana no ũgĩcoka ũgĩcemania na kangĩ njĩra ũgĩcogotha gaka gagĩtuĩka serious ũgĩtigana na karĩa Gĩthiĩ gĩkompea agaita thĩ gũcera kwa my sister ehe compare and contrast Tuga tuka mfana at least eh. ĩĩ Arĩ kwa my sister nini ndathi ndacera wiki imwe wiki igĩrĩ ithatũ ngĩera mũtumia ũyũ eka irĩtu ndamuhire 204 204 yep. Nĩ mũikaranĩtie. Ũririkane? 202. atumia atumia tu tu koguo nĩ mũgũthĩte mĩaka twendi kũmuha tu Ah, tu okay. Na kaũndũ ga kwanja ka atumia airĩtu kwĩra athuri nipe time sijui ni time kitu gani Eh. wa, na wamuhire basi katuigwe wa dating na courtship bado maũndũ matwaragĩria wamuhire kwa ihinda rĩigana atĩa Eh, mwagĩrĩire kũmenyana mĩeri ĩtandatũ kũmenyana kũmenyana kuha ndĩ gũkomania ca Ah, okay Eh. okorwo mwĩna ũhiki wa kanitha rĩ mũthiĩ mwĩke okorwo wĩna ũgĩkũyũ rĩ oya na mano mũndũ. ikarire ĩtandatũ o ũceraga haiya ah Eh, ĩyo mathi microphone ndũ- ĩtĩ yoro okay rĩu na njĩra gũtema mohoro maya rĩ ĩ ndũgũ bado ĩ bata na gĩtĩo bado ũrona uhani ũyũ wa thikũ ici sorry ndĩrona ithako tondũ ũrakora wa niĩ ona ndegĩra niĩ ũyũ gwĩ baba wao kwao na ithe hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri wa itũra na ndakerire tondũ ndaiguaga nginya tuonagwo nahe ngaigua anake manjĩra kai ũcio mũirĩtu wĩ nake bara nĩ ithe we nĩ ithe tene mũru biũ arĩ mwega ũmona e mũru kumbe arĩ mwega nĩanyitagĩrĩra kũnyitĩra no Ngai nĩ mwega tumekuja mpaka saa hii ĩĩ we wow that's atĩrĩ aca hau nĩ ũrarũga Na andũ arũga Eh, eh. atwe nginya mekire ũhiki wa kanitha Hau nĩ ũrateka. nĩguo tũkuaga atĩrĩrĩ No. ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa ũhiki wa kanitha horera we rĩ kamũira oke nyũmba mũikare nake ihinda rĩigana atĩa kamũira oke nyũmba eh, tũtare tuo tu tuo three ĩĩ tũimbanĩra mĩeri ĩna 204 ndamwĩra 205 what ĩ twĩna 205 ũmũthĩ nĩ mĩaka igana 205 nginya ũmũthĩ no na mbere tuobae nginya ũmũthĩ kĩũria mĩaka ĩtatũ mĩaka mĩaka ĩtatũ rĩu hĩndĩ ĩyo kĩ tũreka no hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ no nginya ũrĩ kunya ndwarĩ na mwega karate ũguo ningĩ ndarĩ mwega no nĩkĩo aregaga na niĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndanegera rĩ ndĩmuone acerangaga na kũu No nĩ mũtumia mwega mũno. Arararĩ, ona gĩtũmi kĩ ndĩmuoe rĩ, nĩ andũ arĩa maceranaga kũu rĩ, nake mũtumia kũhithana arakwĩra ũcio twaragia ndũgũ, ũcio na nyendaga ngĩtiga, ũcio No, no, akwĩra arĩa endaga rĩ, nĩ wamahũraga, sorry. Nĩ wamahũraga, akwĩra mwanake ũrĩa njogothaga. Wakĩmũria kĩ? Ũrĩa mwana Nĩ wĩiru, kĩrĩa gũtiga wendo nĩ ũrĩ wĩiru. Eh, nĩ wikie matingi ciaku. Eh, no no ũya mũndũ we. No no ndagĩka mĩtugo ĩyo. Kuma kwa kũnyitana kidogo, no rĩu. Eh, kũngĩanyitana. Rĩu rĩ, ũgĩgũikarania nake nĩkĩ gĩtũmĩte hihi ũmwe e mũtumia tofauti na arĩa angĩ na ũkona ũyũ nĩwe ndacaragia na nĩwe ndonire tondũ andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ mangĩrwo manĩrĩre eh, he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũhĩko igĩte atĩ atumia othe arũme othe gũkĩte kĩmenyithia aranĩrĩra mũndũ wothe ũnogetio nĩ mũtumia atware gwa cibũ rĩu rĩ we ta rĩu tattoo ĩngĩ ta 206 kũngĩanĩirwo nĩ ũngĩatwarire? Ona rĩu Ndũngĩtwara? Igĩtica. Kaĩ ũcio gũgĩre na kĩ? Ĩ. Eh. Ĩra arũme mahe ũhoro. Tofauti wa mũtumia mũceke na mũtungu na kĩ gĩothe niĩ no ngoro niĩ no nyonie tarĩ ngoro. Ona ũthaka no wĩ bata tiguo mathira makiuga atĩ mũtumia nĩ mũtugo, ona ũthaka nĩ mwega wĩ bata, no gũtirĩ mũndũ mũcong'i. Nĩguo. Mũndũ wothe ombĩtwo na ũndũ wa O Jehova. mũndũ nĩ ombĩirwo mũndũ wake mũthaka, koguo ũcio wonaga ta atarĩ mũthaka Nĩ mũthaka hena mũndũ kũrĩ ũngĩ ũngĩ. ũngĩmuona Ĩni. age kũrĩa Amwe ũtukũ ATM ũcio. inyanya. Rĩu koguo gũtirĩ mũndũ ona ũtarĩ ritho wĩtagwo gĩtumumu rĩ. We, Ngai ngwĩraga wĩtare mũno mbaru. Wetara mbaru na ũkamũria mwĩra onayo kĩrĩ mbĩ yaku ona sister akĩrĩ mbĩ yake. Wow. Kana we nĩ ũtaraga yaku mbĩ. Rĩu ikarĩte ũguo. Wow, so maybe before tũthiĩte kũrĩ we tũrĩa tũingĩre kũrĩ we. O hena ciugo ũngĩmwĩra ma tondũ mũtumia ũyũ reke ngwĩre thaa ici arakũngũĩrwo thĩ ng'ima nĩ ciĩko iria ekĩte. Ndiũĩ niĩ takĩũĩ ũguo. Ndakwĩra arakũngũĩrwo thĩ ng'ima. Okay. Ĩĩ. Nĩ ciĩko iria ekĩte na mũno makĩria ti atumia aingĩ mangĩhotete gũikarania na mũthuri. Ona nĩ njũĩ nĩ onagwo na kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta arata a mũndũ. Arata a mũndũ. Uu, mambaga kwĩihũrĩria rĩu ng'ania rĩ mauga rĩu nĩwona rĩu koguo rĩ ũkũmwĩra atĩa ndũgĩra ciugo ũngĩmwĩra tondũ nĩ akwamire nawe we nĩ ona biũ biũ nĩ mũthaka no akuĩte mũndũ no ng'ania mũndũ no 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 noa ndirarekia noa ona kũme ona gũikare atĩa. Waithĩra Sara Waithĩra, niĩ gũkwĩra tũrie wendani nĩ ngwendete mũno na Ngai akũhe ũgĩ harĩa ũtigarĩte kũhĩga no ũkũhĩga tondũ gũtirĩ mũndũ igana. Nĩ ngwendete mũno, tũtũrie wendani, tũrere ciana citũ na thayũ na ũkagayagĩra ona arĩa angĩ tondũ mũtumia nĩ gũtugana. Rĩrĩa waigua ndauga kũgayanĩra rĩ, weciria ndĩrakwĩra ũgaye wendo kũrĩ angĩ, ũgaye wendo wa Jehova kũrĩ arĩa angĩ. Wona? Tũtũrie wendani na tondũ ndaigua tũrerorerwo thimũ-inĩ ĩno kĩrĩa mbica-inĩ rĩ, andũ aingĩ mũratwĩrorera na Ngai amwende na mũtumia ũrĩa ũyũ Ngai amuongerere matukũ maingĩ. Mũgũtũma ndĩra ndĩraga kũrĩra. Kwanja rĩu no megũthiĩ kĩu kĩgeto kĩuge ciugo icio coke ũrĩrĩre hau. Ai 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 ai. Ona actually Ũrĩa ciana tuone thayũ nĩ atumia aitũ kuga we warĩrĩte rĩrĩa mũico. Wagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria ũmũrorete. Ai. Ũtũma mĩciĩ twĩnyitane rĩu. Tũgũkorwo tũburĩirwo. Ũraigua guo no mathikĩrĩirie. Ma haters no mathikĩrĩirie. Arĩa arathimĩrwo mathikĩrĩirie. Njũrĩra ũrĩa gũtwara gwa bundi rũciũ we. Otherwise, nĩ mũthuri ũyũ wakwa nĩ ngwendete mũno. Kĩmwe kiss kaĩ we nawe kaĩ. Kiss ndũ. Indo kiss iheanagwo atĩa? Iheanagwo atĩa kiss? Ah, tiga gũtuĩka tiga gũtuĩka mũthuri mũgĩkũyũ biũ. Kiss iheanagwo atĩa? Ũguo. Muonie, muonie, muonie. Muonie. Kĩonanire. No nĩ ĩtagwo kiss. Nĩkĩ athuri a gĩkũyũ metuaga atĩ gũtirĩ ũndũ mamenyaga, athuri mageragia kũũrĩra. Ĩyo nĩyo ĩtagwo kiss. Mũthiĩ kiss. Rĩu kiss nĩ mathaa merĩ. Aya, aithu. Rĩu rĩ, reke tũthiĩ kwĩ Nĩ ũkĩona na kairĩtu gaka? Wega. Ndũkauga wĩ ũmenye. Na ũndũ wake gũthete rũĩ haha. No tiga nyoĩ ndigũcoka gũcokera ũndũ ũcio tondũ Ngai Jehova nĩ kuohana kuohanĩra gwĩ bata mũno. No nĩ ndirikanaga. Akahũtha. Nĩ rũĩ. Nĩ rũĩ ti ta rĩu tondũ ta rĩu no ngĩhota gũkuruma narĩ. Eh. Oh, yeah. Tondũ tondũ nĩ arahota. Thayũ. Manji wendete ngoma. Nani? Na rĩu ũmenye he maũndũ merĩ wakirĩte kuma rĩu. Ĩĩ. Ũmenye he kũndũ watũma kũnyitane. Ũharĩrie iromo. Kũ? Gwĩ kũndũ gũkũrehe thĩna. Ũharĩrie iromo. Ĩĩ. Na ti kũnyitanu. Wacũngĩrĩria ngũi. Ĩĩ. Ũguo ciugo imwe ta icio rĩ. Thutha ũyũ. Eh, wati kaba noa. Rĩu no imagine ũkĩnjũkĩra ũkĩrwo wati kaba noa. Ũmũthĩ barũthi twambire na ũhoro wĩgiĩ kũruga. Kinya ngwĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rũinaga "Ĩ, andũ a tene rĩrĩa maremire nĩgetha tuo rwĩmbo rũu rũgwete noa. Maremire no. Rĩu nĩ mbica rĩ, nĩ Ĩĩ. Ibrahim nĩ mũkũrũ. Tigana na icio rĩu. Ngai amũrathime mũno. Nĩguo nĩguo. Tũtũigua rĩu Her Excellency. No ndagetherwo kuma twĩrĩge. O ĩ kuma rĩrĩga na maũndũ makoretwo mahana. Jehova nĩ ekĩte wega, nĩ atũrathimĩte tondũ ũrĩa twatiganĩte tiguo kũrĩ rĩu. Nĩguo. Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ hena andũ mararũgamĩte na niĩ kuma na hĩndĩ ĩyo. Na niĩ rĩu namenya no nginya mũndũ akorwo na hakiri. Ũngĩona kwĩna thitima rĩ. Ĩgagĩthaka. Ndagũrete kandũ haha igũrũ ũkĩraga wĩrĩga thitima mĩaka Kando ĩyo nĩ ya igana rĩ. kando nĩ ya makĩria tondũ ũmenye ndaiguire guoya igũrũ rĩgiĩ kando ĩyo. Uga kandũ no imagine wĩ Nairobi tondũ Ruiru nĩ Nairobi. Wĩna ugage atĩ ndĩna mĩaka ĩrĩ kuma thitima ciora. Tiga to ũguo ĩ, nĩ watara nĩ ũrakĩrĩ kĩama kĩ, nĩ watara akomete hau na mũcumaa nĩ ũrakana. Nĩ ũgwati. Na nĩ wamenya mogwati Na marĩa homework, marĩ ho nĩ mĩcumaa. assignment It's so ciana. risky. Ciĩkaga na kando. Eh, nĩ wani. Atha ici nĩ ũronge Jehova ndĩragatha. Na njĩtĩkĩrire gũtwĩkĩra manene tondũ okay kuma hĩndĩ ĩyo okay kuma hĩndĩ ĩyo warĩ kũmemerakia haha ĩ tondũ nĩ njũĩ gũthoma gĩkũyũ na gĩthũngũ kĩu hani ndonire andũ mararumana hau no rĩngĩ rĩu ndĩyũrĩrie. Eh, ndũkanamake. Ndingĩyũrĩria. Atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ĩkoragwo yũmbĩirwo andũ erĩ. Nĩ kũrĩ andũ a muoyo na nĩ kũrĩ andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Na o mũndũ ahingagia watho wa kũrĩa atungataga. Wanyita? Koguo ndũkana ndũkanatinde ũkĩng'ang'ana na andũ arĩa mahingagia watho mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcio ũguo nĩguo Ngai amombĩire. Amombĩire o kũhingia watho kũrumanaga, ũcio nĩguo wĩra wao. Tondũ nao mũmĩathire mũmathi nũ? Ririkana mũndũ ũrĩa gwathaga nowe wĩ bata. Na ũcio no hĩndĩ ciothe na twaragia ndeto na barũthi. Rĩrĩa thamiri yathira thĩinĩ wa mũndũ, mũgwathi rĩ, nĩ kwehereheraga. Ũkoywo nĩ mwathi ũngĩ. Rĩu ũrĩa ũmathaga rĩ, nĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Koguo nĩ watho mahingagia. Na nĩkĩo mahingagia watho ũrĩkũ? No no ũndũ ũmwe ũngenagia rĩ, ũkora mũndũ ũkũruma ona ndakũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mama mama arenda tu o ũturwo no ndakũĩ. Ona ĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrarumana actually nginya ũkorwo agĩthiĩ na mitandao. Mũndũ No, na ũcio nĩ wifi akoragwo egerete kwa office kwa mũndũ tuge agera gwaku office kana gwakwa office akwĩre sirina ka ka nini ka wifi Ka kabla ni ngoja password. director. Sirina hau rĩ agakorera kĩũndũ gĩkwaragia Akaruma andũ thata na akahoria. Na no na niĩ korwo nĩ we rĩ. Akomagara. Gũcera rũtae gwaku rĩ, ndingĩhingũrĩra TV. Ũrona korwo mũtĩkũ, TV ĩkĩrĩ igũrũ mũno. Ũrona no wega. Tondũ rĩrĩ, Ngai amwende. Nĩguo Reke nĩguo. ngwĩre baba andũ acio ma ti atĩ andũ acio nĩ a watho ũcio. Nona nginya ta ithuĩ tũrutaga wĩra ũyũ. Kũrĩ o andũ matũthũire. Nona. Ĩĩ mũndũ akwĩra tiwe gwĩta kiugo. Kũrĩ mũndũ ũrekĩrwo kũrĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrerorera akahoria. Ĩ? Gũkĩrĩ mũndũ ũrerora ũguo akahoria. Gũkĩrĩ mũndũ ũrarora nĩ andũ igana marona nĩ tũmaitho. Akanyitwo nĩ kĩroho. Kĩroho kitaramenya nginya Na- na- no wega ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ rĩu twĩ era ya maũndũ maya ma online rĩ okay nĩ njũĩ kũrĩ andũ matahotaga kũhandle situation ĩyo ya ndũ mũndũ nĩ ekũrumire ndarĩ kĩrĩa arakũria ndakũĩ ona rĩngĩ ona ti mũgĩkũyũ nĩ harĩ o gĩkũyũ rĩu koguo Ngai ahe ngoro yaku thayũ tiguo waũmĩrĩirie maingĩ we Na amĩheage hinya. ĩni Ũndũ wa kũhotwo nĩ andũ a kwandĩka. Atĩrĩrĩ ũgwĩte ũkerwo warĩ kwene, warĩ kuna, warĩ kĩ, ũgatoria. Mbara na mbara no ngĩtũngane na wĩ rũgendo-inĩ. Na reke ngwĩre ũngĩgakora mũtũrĩre waku ndũrĩ na mbara menya we mũtirĩ hamwe na Ngai. Ũngĩgakora mũtũrĩre Tũkagĩra maũndũ mothe mathira nakaire Jehova akĩ mĩgũnda mĩingĩ ma ngĩingĩha na na mbũri ngĩona ta ndaiganĩra ngĩri kanĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru ndaigua na rĩrĩa ndĩ mũrwaru ngaigua na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Bas. Ona rĩu Barũthi Arĩ kwaya atuĩke batha acokire kũririkana kũndũ kũraihu mũno ahikanĩtie kũndũ kũraihu mũno No kũhikania tu. Maũndũ manyitanire kidogo. Rĩu rĩ reke tũingĩre kwa nyina wa andũ. Eh, mũtumia na mbĩ ya Noa mbĩ ĩrĩa ĩregete na Noa Biũ. kuba kupona Ikĩyumia na yoigire ĩkoimĩria mbuĩ kwa Noa. Imagine. Ĩĩ. Amba mũrie kana nĩguo tondũ ndiũĩ. Ũgakorwo nĩguo ũrĩrĩire mũri. Angĩwa Tatara rĩu ĩ. Mbuĩ kũgĩa mbuĩ ti itherũ. Tondũ nĩ ũgĩhatũka wagĩa mbuĩ rĩ. Ĩĩ. Mĩaka ĩyo wĩna ũmũthĩ wongerere 120 ĩyo. Nĩ already ũrutĩte? Oh. We. Nyina mbũi nĩ wega. No no no. Ũngĩona no. akĩruta ciake itirĩ haraihu. Leave alone that. Ona to kũruta ũguo physically. Ĩĩ. Nĩ ũrutĩte nĩ ũndũ wa ũgwati ũcio watũnganire naguo. Ĩĩ. Mũtino ũyũ nĩguo mbuĩ yaku. Nĩguo nĩguo. No ũkorwo wĩna black hair no mbuĩ yaku nĩ ĩno. Tondũ hau nĩho riumaga rĩro rĩake. Nĩguo. Rĩngĩ ĩ nĩ andũ igana matiganagio mũrango-inĩ wa thibitarĩ. Ĩĩ. Gũkaga mwĩhoko. Atĩrĩrĩ ithe ndiakwĩrire nĩwe Odhiambo. Ũrĩkũ? Eh, kandethie na taxi na nĩarehetwo nĩ Kibeino. Eh, ko matarĩ magũrũ. Thathi kwĩra mũndũ. Odhiambo. Exactly. Odhiambo rĩ, nĩ atigirwo mamu wao ona ũrĩa mũciara mũtigire maternity. Eh. Alimwacha huko. Okay. No ũcio nĩ mami. Ĩ mũtumia. Maitũ, maitũ agũtiga hau. Mũtumia agũtigaga amenya nĩ ũreka mũgũnda magathiĩ kwendagia tondũ matirĩ mũhoko nawe. Eh. Actually ũkwĩrwo nginya mbiru nĩ nene. Let me tell you, anything has happened. Gũtirĩ ũndũ ũtahanĩkĩte thĩ ĩno. Nĩguo. I have a friend of mine. Warĩ mũrwaru. E gĩtanda-inĩ rĩ, atekwĩmenya rĩ. Agĩũka akĩ akĩ magĩthiĩ harĩa magĩcaba mbiru. Gũtuĩka mbiru nĩ nene mũno, akĩrwo caine mũgũnda. Nĩguo. Agĩcaina. Kumbe to mũgũnda aracaina. Ĩĩ. Aracaina transfer indo ciake. Eh. Agĩcaina, agĩcaina. Thutha. Agĩcaina, agĩcaina, agĩcaina. Arĩkia gũcaina. Mũtumia na indo Ĩĩ. kumbe Aca. Kana gacũngagĩra ngũ. Ona ndũkamake. Reke njige gatambaya. kumbe thutha ũcio Ĩĩ. indo ciake ciathire ũguo mũthuri harĩa aiguĩrĩire rĩ Ĩĩ. agĩcoka mũciĩ rĩ erire eraga ndagĩtarĩ mamũhe kĩndũ gĩtagwo he cindano mũndũ thecagwo ĩtagwo masekilling. Ĩrĩa ya gũkũhoreria kahora. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũthiĩte. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa tũnganire nakĩo. Let me tell you, mũndũ ũcio Ĩtagwo nĩaikarire mũno. masekilling. Masekilling. Ndũrĩ wamĩigua. Ĩyo ũthecagwo ĩthiĩ ĩkũhoretio kahora. Ĩĩ. Nayo ĩ mũno mũno ĩthecagwo rĩrĩa ndagĩtarĩ maga mwĩhoko na mona Na we family ya Caina. Stage ĩ stage ũrĩa ũrĩ rĩ eh gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Ĩĩ. Rĩu ĩtagwo masekilling. Ũngĩndehera maĩ no wĩ hakuhĩ ngunda. Nĩ. Mathai hatu geithĩka mwena Lucy Maina na mũndũ ũgwĩtwo wa Fabian Cynthia Mutunga mararũmĩrĩra mũno Knighthood Gaming geithĩka mũno makĩria. Rĩu nĩ tũrenda kũingĩra kwĩ nyina wa andũ. Kĩra hau ngĩrathiĩ wĩ hau. Tũrenda kũingĩra kwĩ nyina wa andũ Okay. Ĩyo wĩ hau cumbĩ-inĩ. nĩgetha tũkĩigue ũhoro. Tunataka kuingia kwa nyina wa andũ Yes. nĩgetha ke ithe wa andũ ambe anyue tũmaĩ. Tena tundu gaming arauga atĩ atĩ tũrĩa Thank you, thank you. tũrĩa kwa kwa ingĩarĩ mũbĩa wake rĩu twĩ haha twĩna barũthi ya Seminaria, warĩ seminaria. Ndũtirenda tũirio. Seminary. Na ambĩrĩirie altar boy. Ah, niĩ ndarĩ altar boy. Eh, Oh. haiya Niĩ ndarutaga Kaba nginya iraki. Na gwathire atĩa? Na mũgũnda na na matungata. Aya, nginya batha wa mũgũnda. Rĩrĩ, na batha ũgwĩtwo aingĩ batha iraki Njũgũna he twacemanĩtie na Hope Njũgũna kĩrĩa. Westland Hall ndathiĩte wĩra kũu. Koguo we nĩ wamũhĩngĩcire. Aca. Ndona baro tũngĩarĩ No no igua we warĩ koguo okire kũruta tũngĩarĩ afya ũngĩna afya Aya. Reke tũingĩre kwĩ nyina wa Mbũi. Ũguo nĩguo etwo. We wĩre karekia getha ũhũmũke tũtige gũkũnogithia mũno. Twambe twarie na rĩrĩ. Twambe twarie na nyina wa Mbũi kidogo. Igukinya nda ndĩyũmie ũrothire ke hanini. Ĩ. Ĩramba ũngĩnyitĩrĩra. Ĩ, itĩrĩra mũndũ. Kũnyitĩrĩra mũndũ kũnyitĩrĩra hau nĩ kũ Wa Mbũi. Rĩrĩ. Mũthee tondũ no amenya. Ngũikia karitho haha. Ĩ, ikĩra karitho wĩna hau. Ĩ. Mĩrĩ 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 mbũgua, mĩrĩ mbũgos. Geithĩka. Rĩu rĩ, reke tũingĩre kwĩ nyina wa andũ. Yes. Kwerwo atĩa? Ti kũũru. Eh, na nĩ ũkuongerera gathauti. Okay. Geithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩroreri wa Barũthi TV o harĩa ũrarora geithĩka, njĩtagwo nyina wa Mbũi. Ĩĩ. Rĩu nyina wa Mbũi rĩ, kwanyu nĩ kũ by the way? Gwitũ nĩ banana. Ngahika Gĩthũngũri. Banana ũkahika Gĩthũngũri. Okay. Tũtũhe ka background kani ga na hau banana. Njiarĩirwo banana, itũra rĩa Ngirini. Tũgaciarwo tũrĩ ciana inyanya nĩ ni wa kĩhinganda. Na me microphone nawe na tũtirakũigua. Oh, nĩ ni wa kĩhinganda. Tũciarĩtwo tũrĩ anana. Ehe. Awe nĩwe last born? Eh, nĩ last born. Anga kũhikia last born we anga. He mũndũ ũkũririkana korwo mena sister ũngĩ ũtarĩ mũthuri. Oh, ĩĩ nĩ nguonete kĩũria kĩu. Aca, nĩ ahiku acio angĩ. Othe nĩ ahiku. Eh. Sawa, tũgĩcokanagĩria ciũria icio hamwe. Ĩĩ ciothe igacokio hamwe nĩgetha ũndũ ũcio. Rĩu ĩno ĩkahinga nda. Tũrarĩ banana hĩndĩ ĩrĩa. Ĩĩ. Twĩ magũkũ no kũ banana. Haya na Twethire banana. oh, na kono banana. Banana. Handũ hetagwo Green. Green. Wakinya banana town wambata mbata tũrathiĩ na Limuru. Oh. Eh, bara ĩyo. Nĩ ũkinya barabara ĩrĩa ya gũcoka ũtana ya gũcoka kĩrĩa. No nĩ ũkinya raini. One rĩu kĩanda ndawa raini hanini. Kanjikũ. Hau kĩanda wa Kanjikũ. Oh, Kajiko. Eh. Oh, ndaĩ na macambĩki na Kajiko. No makinya merĩ rĩu hau tu nĩ hau. Banana ĩkoragwo Kĩamba? Ĩĩ Kĩamba. Kajiko, Kawanjikũ. Ĩĩ Kanjikũ. Handũ hetagwo Kanjikũ. Oh, kũgwo Kawanjikũ? Hau gwa Kawanjikũ. Oh, ah, okay. Rĩu rĩ, niho warerwo wĩ kairĩtu kanini wacemanirie na mũndũ ũyũ kũndũ thaa ici ndarĩ haha rĩu nĩ we nĩ ũgũtwĩra ma nĩwamenya atumia nĩ maririkanaga. Ĩĩ mwakinya date. Ĩĩ. Nginya ũrĩa ũkĩte nginya nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte. That is it. Gwathire atĩa? O twacemanirie nake okĩte gũcera gwa sister yake wahikĩte hakuhĩ na mũciĩ. Ehe. Ĩĩ. Na wĩna ma biũ biũ nĩ gwa sister yake ũkĩte gũcera. Ĩĩ. Okĩte gũcera gwa sister yake. Gũcoka gũgĩthiĩ atĩa? Nĩho twacemanirie. Botige gũgĩcemania atĩa? Atagĩũkĩte nĩgetha mũcemanie. No rĩu nĩ twakĩonanaga maingĩ sister yake ahikĩte gũkuhĩ na gwitũ. Oh, rĩu nĩ wathiaga gwa sister yake. Nĩ tuene nginya na sister yake. Haya, ũguo nĩwe wekire connection. Aca tuge no Ũguo no no wakaga gũcera. No okaga gũcera gwa sister yake. We nĩ wathiaga gũcera gwa sister yake? Mũno. Koguo ũgĩthiĩ ũkĩmũkora. Ĩĩ. Nake akĩona kairĩtu gaka. Botige no oririe ũngĩ. No rĩrĩ. No anjũririe. Oh. Nawe ũkĩmwĩra Nĩngĩtĩkĩra. Haya, ihenya atĩa? No rĩu nĩ twakĩambĩte gũikaranga yani nĩ tuaine no harĩa rĩu ndũgwĩtambĩtie. Ndwamũririe wĩna kĩna. Aca hĩndĩ ĩyo Thikũ ici nĩguo tũrorio. Ngũrie ndwamũririe wambe ũthiĩ ũkahoe. Aca. Koguo ndwarĩire marĩgũ. Ti ũguo nĩ tuaine nake no rĩu handũgũ rĩ nĩ twaikarangire hanini. Nĩ twamenyanĩte nginya na brother ciake nginya na mamu wao. Tondũ wona sister yake ahikĩte. Introduce a family o kahora. Thĩ ndwakĩigua family rĩ, mũtumia kũmenya family yanyu rĩ, no to ndangĩkũrega. Ĩĩ. Nĩwe wamũmenyire o ũguo kana nĩ introduction agwĩkire? Kana wamamenyaga nĩ ũndũ wa sister? No rĩu nĩ ndakĩmona magĩũka gũcera na nĩ gwa sister. Kuga no nyende gwĩtanio na andũ aya. Ĩĩ. He kĩndũ gĩthiaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. So nĩ mũthenya ũrĩkũ watuire itua ũkiuga reke thiĩ? Kwarĩ mweri 27. Endi akwĩra. Mweri 27. Ũyũ wĩ haha ndangĩririkana ũyũ. September. Kwarĩ mũthenya wa Thursday. We tiga we we ũkire ndũrĩ we ndũrĩiga. We nĩ ũrigirwo. We horera na hau. Kwarĩ mũthenya wa Thursday. Ehe. Ngai nginya Thursday. Eh, Ngai nĩ itarekeririkana. Thursday September 27 205. 27. Oh, 27. Ndahikire. Mm. O kũhika nĩ tu wahikire Thursday. Eh, 27. Hi. Mwathani. Okay, waroraga kĩhe kanda ĩno. Nĩtwaiguanĩte nake na nĩokaga mũciĩ nĩmaiguanĩte nginya na aciari akwa na arĩ hard working. O nĩ okay. Ndwaigua? Tofauti ya mũirĩtu wa thikũ ici na ma hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo aroraga hard working, ũmũthĩ marora mbeca. Nĩ kũrĩ tofauti ya hard working na gũkorwo na mbia. So ũkiuga reke thiĩ. Ũkĩhingĩra kanda ĩno. Ngĩkĩra no. Nĩkĩ gĩgũkenirie mũno apart from hard working? Nĩkĩ kĩu kĩngĩ kĩana gũkenia mũno na mũthuri ũyũ waku unlike ũtonaga na athuri na athuri arĩa angĩ ũkoiga ah nĩ ma ndiahĩtirie ũyũ nowe anga ũyũ nowe aya angĩ ndiona mena kaũndũ fulani ka Gwakinya nĩ maũ tuge rĩu nĩ ta maũndũ ma nyũmba no e sawa. Nĩ romantic. Acia maũndũ ma nyũmba nĩ marĩkũ wega nĩkĩ ũtara connect Koguo tondũ arĩ tondũ kĩcirio. Ndarĩ kũhithĩra white ndarenda thũ cione Oh. we ndwakira we Na ona oka kwĩ aciari nĩ aragia na aciari ti mũndũ wa wa kwĩhithahitha oka direct. ehe maũndũ ma nyũmba sawa nĩ romantic ngai rĩu no me rĩu nĩ njũĩ nĩ Ta njĩra phrase yambĩrĩirie ũguo. Can you describe your man? He is very very mean. ngai haya rĩu No rĩ ka nyũmba arakarĩte. Nĩguo ũrĩa ambĩrĩirie statement yake. hĩndĩ ĩyo ũkĩmwenda arutaga wĩra ũrĩkũ Arutaga wĩra wa kwendia mĩbuto, cia mindira, Okay. indo ta icio ũguo. na ũkĩona andũ acio me indo Ndiarorire andũ ndarorire Noah. my goodness ndarorire andũ arorire Noah Nĩwonire mwĩhoko harĩ we. Nĩ ndonire mwĩhoko tondũ nona na hĩndĩ ĩyo ta rĩu nĩ agũthiĩ akandehera ngoo nĩ nguo ta ũguo mindira ici makeup kaũndũ ta kau brother he kaũndũ ũrathoma Ĩinũkagia kĩ? Ithe nĩkĩo njeci nyingĩ rũiga ndĩrĩ mũndũ tondũ rĩrĩ Mũthĩ tũkũha tũkiuma gũkũ tũhene kũrĩa tũkũinũka. rĩu ũmũthĩ Akĩrĩ wa nĩgũbanga kanitha. ona ũmũthĩ rĩ Maũndũ maingĩ mũno. ona ũmũthĩ nĩgũbangĩte nĩwainũka na kĩndũ tiga Wambe harĩa twambĩrĩirie hakũruga. Ĩ, na nĩguo kwanza nĩ ũrĩ nĩ aruga Nĩerugaga. rĩu gũkĩona rĩu ningĩ koguo wenda nĩ kũ reciprocate Ũmũthĩ kũnyitanire. atĩ narĩ wa kanitha Eh, kanitha tũtiatwĩraga na tũtirĩ twatĩra kanitha. my goodness Ah, ũguo nĩ brother iria cia kanitha Kuma tene. my goodness Altar boy, altar boy nĩ athi kanitha mũno. Ndithira kanitha. Okay. Eh, yes. Wow. Altar boys. Jeci nyingĩ nĩ stingy naigua nĩ morasi nĩ morasi akire ũguo ĩ athire agĩti we ngwĩciria jeci ĩrĩa ethaga anga tiwe ĩno tũraria ũhoro wayo we nĩwe wethire njũru ĩkĩmũtiga na kana rĩu wona akiuga atĩ jeci nyingĩ nĩ stingy we nĩwe tatekire time nĩ ihenya Ni mũraci ũrĩa ekire rĩ. Ĩ. Athiĩ bũrũri wa nja rĩ. ĩ Eciragia nĩ kwathiĩ kũrestoera wendo. nĩ kũhoreria marakara Agĩcoka gũkũ rĩ. Ndona nĩ Tiundi Gaming yake amwĩra nĩ gũka kũmũmagĩrĩria. Ũmagĩrĩria irũgendo-inĩ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. No mene nĩguo mũke marĩko maugĩte. Ĩ. Mumanagĩrie rũgendo-inĩ na mwendanage mũrĩ werũ-inĩ. Haya, reke tũke mwena wa kũruga. Nĩ maũndũ marĩkũ na ma- na marĩkũ na kuonia riko? Kũruga cabaci, Ehe. kũruga thambutha Ehe. na mandathi We, cabaci, thambutha na mandathi. Icio nĩ cia gũikaragĩra mũno. mũno. Nĩ weciragia mũthuri no aruge indo ta icio kana no akuonie? Nĩ ndamenyaga nĩ oĩ tondũ mena brother yake kwĩ hĩndĩ bado maigĩte kamũkawa rĩu nĩ mecawa na kũruga indo ta icio. Koguo nawe ũkĩmenya ndiũĩ kũruga cabaci noa kĩbarũa kĩa mbere anyonie nyamũ icio ũrĩa irugagwo. Nĩ wamenyire? Na ndamenyire nĩ ndugaga. Wow, that's good. Ngĩmoka nĩ ndaruga. Ah, hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka nĩ akaruga. Eh. Very good. Na rĩu akũbundithia nĩ ũrĩa wamũrĩngĩ itherũ aruge rĩngĩ. No arugire ta surprise. Oh. No ti ndĩmwĩre. Mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wa gũ surprise we. Kũringana na ndamuona rĩ, tũtingĩhanana. Ĩĩ. Arazigana. Nĩ aratũma bonga point citũ iharũrũke. Mũreke ngwĩre atũcoketie thĩ. Arĩ gĩtina. Ngai rĩu rĩ, reke rĩu tũke harĩa wendo wa matĩra biũ mwagĩa ciana. Eh, wendo wanyu ndũnabaca ciana cioka ndũgũtuĩka atĩ ciana cioka cioka ikagĩra wendo ũmwe. Aca. No ũrĩa hau niĩ ndiĩtĩkanĩtie naho. Ĩĩ. Wow, okay. Haya, rĩu tũke haha oka kuonera mathĩna nĩ moka. Nĩ waigua ndagĩtarĩ ũrĩuga. Tiga nginya ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Nĩ ũigua ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri ya ũkinyĩirie atĩ Ĩĩ. atĩ auma auma kũna yani thĩinĩ wa ũthuthuria waku rĩ. Okay. Nĩ ndaimĩrĩte wĩra kĩndũ thaa 11 ũguo. Ehe, gathauti. Kĩndũ 5:30 hau ũguo. Mwanake wa sister yake rĩ no wokire akĩnjĩra mama nĩ agũire kũrĩa Rũirũ na Kenyatta. Ehe. Ngĩkĩamba gũthiĩ kuona harĩa agũire. Ĩĩ. Haya, nginya wambe ũhone onaho. Eh. Rĩu the following day nĩguo ndathire Kenyatta. Ehe. Wathiĩ Kenyatta na wakĩmuonire, sorry, na ũkĩmuona ũrĩa ahana. What was it, your response? Kana wa respondire atĩa? No rĩu hĩndĩ ĩyo ndamuona ndaramove nĩ aranjĩra na gũkũ nĩ kũritũ no nĩ araria. Rĩu ndĩ ndakĩrĩ na hope atĩ nĩ egũkĩhona narua. Ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathondeketwo. Rĩu wiki ĩyo tiguo rĩu twagĩthire akĩrwo nĩ agwĩkĩrwo cuma mbica. Nona rĩu nĩ ndeciragia nĩ ta wiki ũmwe kana mweri ũmwe ahone. Kaũndũ ta kau. Ndagĩtarĩ agĩkwĩra ti possible no wiki ĩmwe. Atĩ ti ndagĩtarĩ wanjĩrire nĩ ũrĩa ndeciragia. Oh. No nĩ rĩu process ya gwĩkĩrwo cuma, cuma ĩhone arĩ o thibitarĩ mĩeri ĩyo ĩtandatũ, mĩeri ĩna ũguo. Gũkĩrĩ harĩa wakĩrirwo rĩu kũringana na ũrĩa ahana, no aremwo nĩ kwamba gũthiĩ nĩ gũ take time. Woire ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ndambire kũmaka no nĩ ndeheire hinya ndakĩrĩ ona ciana. Ĩĩ. Ĩ we mwenyewe wamwĩrire atĩa? Tondũ rĩu nĩguo maica nĩ macenjia nĩ amenya onake nĩ araigua ũru. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndingĩamwĩrire ũndũ e mũrwaru. Rĩu ngĩeterera agĩe na hinya. Ũkĩmwĩra atĩa? Rĩu ngĩmwĩra mamu eho nĩ agĩikaraga nake nĩ amuete. Ĩĩ. No rĩu mathĩa pasi ngĩmwĩra tũtigũtigwo gũkũ nĩ rĩu gũtirĩ na mũndũ ngĩhokera. Ĩĩ. Ngĩũkana ngĩũka nake rĩu tũgĩũka gũkũ. Ĩĩ. Ũkoretwo mũrorete ũtegũkua ngoro. Nĩkĩ kĩu gĩkoretwo gĩgũtũma ũ keep moving? I mean, what is that keeps you moving ona wĩ thĩinĩ wa situation ĩyo? Wa mbere nĩ wendo na gĩtĩo. Ehe. Ona gĩtĩo gĩa ciana. Ĩĩ. Wendo na gĩtĩo gĩake na gĩtĩo gĩa ciana. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga atĩ o mũthenya o mũthenya wokĩra wathiĩ wĩra-inĩ ũkaigua no ngũcoka kũrĩa nyumire. Naguo. Nginya handũ ũkona na stress ũkona matara makararigwo rĩu ũrĩ ũrĩ wa muoya na njĩra ĩhana atĩa? Rĩmwe nĩkorwo na stress ona ta rĩu. No ũrĩa andũ tũraikara nake nĩ no kũmũthoma na nĩmenyaga na nĩ ndĩmũragia nĩkĩ ũreciria. Nĩ ũmwaragĩria? Nĩ twaragia nake. Ona na stress nĩ ndĩ ngũmenya. Ĩĩ. Okay. He mũtumia wĩ hau na mũthuri wake ahana taguo nawe nĩ angivire up na agĩikia moko agĩthiĩ mũthuri ũcio arahere wiki ũngĩra mũtumia ũcio atĩa? Ingĩenda kwĩra atumia acio ti mũndũ wendaga tondũ onake no ĩkore mũthenya ũmwe e mũrwaru. Okay. Wanokĩrĩrwo nĩ andũ hihi makaria maũndũ maũndũ ũtekĩte? Aingĩ mũno. Waigua ũkarespond atĩa? Ndiendaga gũthikĩrĩria hingaga matũ. Koguo aguo nĩ kũhinga matũ ũguo nĩ kũmathikĩrĩria. Okay. That's so nice. Rĩmwe mũndũ nĩ akĩnya ũkorwo na hinya ũkaigua ũgĩthinĩkana we nĩkĩ kĩu gĩkũmagĩria kana nĩkĩ kĩu kũheaga hinya? Nĩ kũhoya hoyaga mũno. Okay. Koguo wĩrorero rĩaku nĩ harĩ Ngai. Okay. Nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona karĩ mũrigo? Nĩ mũndũ nĩ mũndũ. Ĩĩ ũgakinya handũ ũkaigua nĩ ũgũteanĩria nĩ ũgũikia moko. Ndirĩ ndakinya handũ ta hau. Ndikwenda kũhenania. Ndũrĩ wakinya handũ ha gũikia moko. No nĩ circumstances nĩ irĩ cioka ũkaigua ngeririe gwetha wĩra mbeca itironekana nĩ ngũthiĩ. Okay, rĩu kuma rĩrĩa no arwarire ndarũgamire na mandĩko me Thaburi 23. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ĩĩ. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Wow. Twana watwĩrire atĩa nĩgetha tũ understand? Gaka karĩ o kanini. Rĩu gakũrĩte gakĩmuonaga ũguo. Rĩu waima thibitarĩ nĩwona nĩ karamwĩtigĩra. Ĩĩ. No gaka kangĩ nĩ karĩ na stress tondũ arimũ nĩ mokire. Karĩ class 3. Kahotire kũiganĩra atĩa na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo baba wao ahana nginya rĩrĩa Ngai akenda? Rĩu gaka kanini gatiarĩ na thĩna mũno tondũ nĩ karona karĩ kanini karĩ na mwaka ũmwe. Ĩ kau kangĩ? Kau kangĩ karĩ ona stress tondũ ona cukuru nĩ kambĩte gũcoka na thutha. Nĩ getĩkĩrire kona gakĩ understand? Nĩ getĩkĩrire rĩu ona nĩ metĩkĩrire matikona thĩna. Okay. Some of the challenges ũtũnganĩte nacio hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra na ũndũ ũyũ nĩ ũkũhanĩkĩire, nĩ irĩkũ challenge iria ũtũnganĩte nacio hihi Rĩu wĩra-inĩ? mũndũ wĩ wĩra nĩ tuge nĩ ta kiriniki, hĩndĩ ĩyo nĩ agũthiĩ kiriniki mũno. Ta mĩaka 3 ya mbere ũguo. Ũkahoya rũtha ũkaimwo, kaũndũ ta kau ũguo. Nĩ ũrĩ waga wĩra mwenake na nĩwe wĩhokeirwo gũ provide? Nĩ ndĩ ndaikara ũguo. Okay. Tũrũgamĩte wĩra. Rĩu rũrũ ĩno ya nĩwe security, nĩwe gũ provide, wendo ti atĩ nĩ ũkĩweherie, ũrĩ o mũtumia, ũrĩ o mũciari, ũhotaga kũ balance atĩa? Rĩu nĩ ũkũhota kũ balance tondũ hatirĩ na otherwise. No getĩkĩra, mbere nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Koguo kiumagara rũcinĩ nĩ ũmenyaga niĩ nĩ niĩ ndĩhoketwo mũciĩ ũcio, no nginya ndĩrĩ provide. Mũthuri no akĩhũrĩre mũrata wake ũmwe kana rĩngĩ agĩũke acererwo na agĩ surprise wo. No nĩ ũmenyaga the main thing it's me. Wow, that's so nice. Rĩrĩa mũndũ eke ũndũ ta gĩkĩ rĩ, nĩ atũnganaga na mataro ma andũ aingĩ, magakwĩra hihi tũthiĩ tũgacarie Ngai ingĩ. Wanatũngana andũ ihinda? Aca, ona ndirĩ ndathikĩrĩria na ndirĩ ndenda. No mana kwa Aca. Okay. Wow. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Na by the way, harĩ mũtumia ũrandũmĩire 5,000. Aranjĩra, andũmĩire actually ngiri ngũikĩrie 5,000 na njikĩrie mũtumia ũrĩa wa banana 5,000 na ngiuga ngweterera tondũ ndamenyire nĩ tũroka na kahũra nĩgetha twĩke atĩa tũkĩmũtigĩre mũthenya wa ũmũthĩ na koguo nĩ ngũgĩcikia namba-inĩ nĩguo. Ona nĩ he mũtumia wandũmĩire 10,000. Ehe. Mataramba gũthiĩ hau rĩ, maybe she has her thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ, your best moment. Yes. Iria ũririkanaga ũkaigua kĩhiko gĩaku kĩa renew. Ndacokera njũrie. Rĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa kana rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũguo rĩ, ũkaririkana kaũndũ kega mwatũraga na Noah gagatũma wendo ũcio ũriũke. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũgatũmaga wĩkũ na kũnginya na kũu nja ũmũmiss hihi anagwĩkĩra? Oh, ta rĩu nĩ agũkũ tuge nĩ twa thako nĩ ta Sunday ũguo tũkahũranĩra nguo bathi twĩ hamwe. Aya, okay. Kaũndũ ta kau tondũ kuma tene agĩkoretwo smart ona rĩu. Wow. Angorwo nĩ Sunday nĩ egũtũtwara handũ ũguo. Mũtumia ũrĩa arutĩra mũthuri ũyũ wĩra mũno. Ĩĩ, na kũngĩ nĩ kũratũtheca we tondũ rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ tũkoretwo twĩna mĩhang'o mĩingĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩhang'o mĩingĩ, ngwĩciria maũndũ macio mamwe wagweta makaga. Thĩna nĩ ithuĩ tũro. Tũkoretwo anga mĩhang'o ĩ mĩingĩ we, ngwĩciria ga session kau gakaga mũno, no nĩ watũririkania. Ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo. He kaũndũ watũririkania. Tũthiĩ kũiga nĩ atĩ kaĩ kũrandũrwo, no he tũndũ watũririkania. Okay. Oh, that's so nice. Nĩ rĩ wanakira ũguo ũkona hĩndĩ ĩmwe ũngĩririkana mũtũrĩre wanakinya mũthia gũgacingimana? Na ndũngĩenda mũtũrĩre ũcio kana mũthenya ta ũcio wĩcokere. Nĩ ta rĩu ta hĩndĩ ĩyo ũguo rĩu ndaheirwo riboti ya Noah. Nĩguo ndaiguire ndacoka thĩ mũno. Those were your dark moments. Rĩu nĩ rĩarĩ ihinda rĩaku rĩa ruo mũno. Mũno. Okay, nĩ ũrĩ werwo nĩ mũndũ rĩu rĩ, na especially andũ a mũndũ rĩngĩ nĩ meraga mũndũ rĩu we nawe rĩu rĩ, nĩkĩ wĩkaga kwa ng'ania? Aca. Matirĩ makwĩra. Andũ aitũ matirĩ manjĩra ũguo ona. Oh, that's good. Ĩkamba na kũu gũcĩ cia kũrũgamia ciakwa, nĩkĩ wĩkaga kwa? Igua, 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 no ana nĩ egũkirĩte. Ndũmaona kairĩtu matingĩciria atĩ wĩ mũtumia handũ. Aca nĩ ndĩ mũtumia. Ehe. Naca nĩ kuga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩwe na nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa aragũka. No nĩ no ũrĩcogothwo. Nĩ gũcogothwo. Ũrenda kuona itũ maticogothagwo. Macogothagwo wega. Biũ. Ĩĩ, na rĩrĩa ona ũrĩa ũramũcogotha nĩ akũĩ. Nĩ hakuhĩ uge kandema nĩ ũmĩonaga atĩa? No nginya ũngĩamĩhikĩire. Ndagĩa ũkaigua rĩu rĩ, nĩkĩ mwĩkaga nake? Ĩĩ, rĩu mwĩranaga atĩa? Ĩĩ, wonire ũkiria. Rĩu nawe ndũngĩeterera ta handũ ta hau hakinye nĩ kũgirĩrĩria. Ĩĩ. Wow. No nĩ ũgĩtũngana namo. Nĩ metagwo magerio. Ĩĩ, na ũgakĩrũga. Wow, that's good. We celebrate you na thengi nĩ kũrũgama na boy child tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ ambassador a boy child tondũ rĩu nĩ wamenya ĩngĩtuĩka nĩ yatigwo ĩ wiki ĩgũthiĩ kũ nĩ ndũgũkĩona rĩu koguo no korwo he mũthenya very soon ũrĩũkĩra ũkore ona ũkĩrire tene we wĩkũ? Ah, niĩ magũrũ mathire ndĩ na haha na ngĩrĩa rũirũ rĩroka because gũtirĩ mũndũ ũhana ta Ngai. Na rĩu koguo rĩ, tũrĩgĩte nĩ tũgũcoka round 2 tondũ nĩ tũkire gũkũ rĩa mbere na nĩ tũrakĩendaga kũmenya maũndũ kana nĩ magĩcenjetie kana kũhana atĩa. Kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ maũndũ mahana atĩa? Nĩ maũndũ nĩ macenjetie tondũ kwa andũ makoretwo makĩrũgama na ithuĩ. Kwa andũ makoretwo makĩarĩria na thimũ makamũtũmĩra kanyamũ na angĩ magagĩtũmĩrĩria tũgĩkinyĩte hau. Okay. One monete Ngai. Mũno. That's good. Rĩu mũthĩ ithuĩ tũcerire. Ũhoro wĩgiĩ kawĩra rĩ, no ũrathingata by the way? Ĩĩ, nĩ thingatĩte na nyambĩte kũiga mbia o ũguo tondũ mũtumia ũcio nĩ ndingĩtiga wĩra. Oh yeah, ĩĩ. No nginya ũmũhe notithi. Sure. Tondũ ona ngĩthiĩ ndakĩrĩ na thĩna. Ĩĩ. Okay. Wow, that's so nice. He mũtumia ũcio mũratai watũmire 10,000. Andũ mũcio nĩ wamũririkana nakwĩria ũhoro wake tũmire 10,000 kĩ twĩra tũrehe kũndũ gũkũ. Ĩ nĩ ngũmũririkana. Nini wa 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 diaspora. Ndirikana ũrĩa. Ona niĩ ũndũmĩire 10,000 na andũmĩire last week na tondũ ndamenya nĩ tũgũka ngiuga nĩ ngoka ngũnengere. Koguo agĩkĩnjĩra ngayani ũrĩa wa banana 5,000 na inyuĩ ndĩmũtigĩre 5,000. Na kũrĩ atumia arĩa marerorera haha nĩ ngwenda kũma challenge tondũ thĩna ta ũyũ no ũkore mũndũ o wothe, mũndũ wothe mũthuri wake umagaraga na agathiĩ mĩhang'o na agathiĩ gũcaria, na ũndũ ta ũyũ to nginya ũkore mũndũrũme wiki, ona no ũkore ona mũtumia. Koguo nĩ wega tũthome mũthenya wa ũmũthĩ na tũthomithio nĩ mama wa Mbui atĩ nĩ gĩũkaga gĩtaraire no ũgakĩoya o ũguo kĩhana, tondũ rĩrĩ ndũngĩenda mũndũ atĩ tondũ nĩ arathiĩ agĩthiĩ ahĩngwo mwĩ nake ndũgũkĩmũnyita guoko mwĩre mũndũ wakwa ũkĩra tũthiĩ, tondũ thabarĩ ĩno twambĩtie twĩ hamwe na ndingĩmĩrĩkia ndĩ wiki nĩguo. Koguo twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩkũ? Oh, ũrĩa wa harĩa wa Taram. Ah, wow. Oh, thank you so much. Rĩu kũigua na mũthuri ũyũ nake nĩ mũheani. Arauga he 10,000 waiga rĩ, cieherio 2,000 cikĩrio mũthuri ũrĩa wa Wataram. He mũthuri njĩra gũthiĩ gũteithia gũkĩra na mũkanda. Oh, ũrĩa ũkĩra na mũkanda. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, haha Watalam. Ĩĩ. Wow. Koguo thank you mũno makĩria baba witũ. Ĩĩ, guoko kũu gwa kũheana nĩ kwega mũno tondũ nĩ kũrathimagwo. Ĩĩ. Rĩu tokorwo he mũndũ twahingĩrĩirie na nĩ endaga hihi gũcenjia mũtũrĩre wanyu, na nĩ ngwenda njĩkĩre namba haha nĩgetha mũndũ ũngĩenda hihi gũkĩongerera kanyamũ rĩ, no ahote gwĩka guo, tiguo? Na aingĩ nĩ marendaga nginya kwaria hamwe nawe. Andũ aingĩ nĩ marendaga kwaria. In fact ũmũthĩ ndekĩra namba yaku, andũ aingĩ nĩ mendaga kwaria nawe mũno tondũ nĩ atumia aingĩ mũno mekwenda gũkwĩra kiugo. Na atumia rĩ, ndihokete athuri mũno. Ĩĩ. Rĩu no mende kwaria nawe na ndĩrenda ũtũhe namba yaku. 0704 0704 529 529 006. 006. Haya, 0704 529 006. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Sara Karago. Sara Karago. Sa, marĩtwa mothe matatũ. Sera Waithera Karago. Sa, Sara Sara kana Sera? Sera. O Sera. Eh. Aya. No yuma Sera Karago. Okay, Sera Waithera Karago. Karago. Sera Waithera twandĩke haha ũguo Waithera eh, Sara Waithera Karago na hena andũ maiguaga kwagwetwo ta kwaheanwo namba ya thimũ makora. Karago. Ndimenyaga moraga nĩkĩ. Sera Waithera Karago tiguo? Alright, good. Ĩni rĩu mũndũ ũngĩenda kwaria na nyina wa Mbũi no ahũthĩre namba ĩyo, no na mũndũ ũngĩenda kũmaikĩria kanyamũ no mahũthĩre namba ĩrĩkũ? Namba ĩyo. Koguo twacokia ngatho mũno, twamareheire wheelchair na my brother Kahũra akĩmarathima na ciringi 10,000 cia kũiga wĩra, na ndĩreciria no tũimbaimbie kondo kau ga bamĩrĩ ĩno nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo namba ĩyo ndekĩra hau rĩ, no tũmĩhũthĩre kũimbaimbia kondo kau, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mamarathimire ona kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ amacereire na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Onawe ũngĩoya mweke ũcio nĩgetha at least ũhũthĩke onawe gũkorwo ũkĩrathima bamĩrĩ ĩno, nĩgetha njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthĩ ũngĩhota gũgũteithia mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia kũhota kwĩyethera. Tiguo? Tondũ ũngĩheo hinya wa kũhota kwĩyethera rĩ, mũndũ ũcio agũtiga wĩ strong na ũtekũhoya kaingĩ, nĩguo? Mũndũ hau nĩ hakoragwo he hega. Na koguo rĩ, namba ĩyo twekĩra hau rĩ, mũndũ no amĩhũthĩre gũkĩririkana bamĩrĩ ĩno. Twambe twataũkwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhanĩkĩrwo nĩ ũndũ ta ũcio mũthuri ahanĩkĩirwo. Ona nĩ wega kwaciumaga atĩ ona ndĩ mũtumia wa mũndũ ta ũcio ĩ, itokorwo nĩ niĩ ingĩathire na nyone thĩna ũcio, ingĩendire tiritwo atĩa? Nawe we mũthuri ũyũ, nawe ũmenye atĩrĩrĩ, ti atumia aingĩ mangĩhota kũrũgama na athuri gĩthemba mũtumia ũyũ akũnyitĩrĩire. Aingĩ nĩ morire, ndũoni ũcio wa ataaramu we no aiguire ũhoro, ũrĩa wa Juja athiĩ ndwaiguire ũhoro, na nĩ aingĩ mũno morĩirwo, nĩguo? Koguo rĩ, ũkĩmenye ũkĩmenyerere mũndũ ũyũ ĩ. Ĩ, ona waigua to kũrakara rĩ, ũgatheka, ũgakunda maĩ, ũgacoka ũkoya maandĩko ũkeririkania. Rĩu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na njokie ngatho kũrĩ Mr Kahũra tondũ apart from 10,000 akĩheanire, nĩ ekĩte shopping nene, na nĩ njũĩ ona nĩ mwagĩkenire nĩ nginya shopping, na nĩ twakĩthiũrũrũkangire nake kũndũ kũigana ũna na tũgĩgĩtiga twekwo kaũndũ. Ũhoro ũcio ũgĩko by the way twaumire gũkũ tũthiĩte kũrĩa kũngĩ. Ah, that's good. Koguo twauma twathire tũgĩthiĩ banana ĩrĩkũ? Ah, okay. Ah, okay. Oh, that's good. Hayo ũguo nĩ gacori. Hey. We. Eh, ciana ciake ciĩna iheo we. Ĩĩ, na ndona wona he ũngĩ ũrapaciũ. Ĩĩ, by the way. Rĩu koguo rĩ, njokie ngatho mũno makĩria ona kũrĩ andũ arĩa angĩ othe manyitĩrĩire ũndũ ũyũ na andũ arĩa marũgamĩte na inyuĩ, na nĩngwenda warie kiugo mama Wambui. Okay. Arĩria andũ aya kiugo mere o kaũndũ. Mũndũ wothe ũrũgamĩte na ithuĩ na agatũ support na agatũikĩria kĩndũ, Ngai amũrathime na Nĩguo. harĩa cumĩte icoke ingĩ, na mũgĩe na wendio ũcio Nĩguo. na mũtũhoyagĩre. Ĩĩ. Yes. That's so nice. Kahũra itanakũhe kamweke, nĩ nyendete gũteithia mũndũ weka wega, na tondũ Kahũra tũkĩrutaga wĩra nake wa gũkĩendia, tũtigĩkaga ũũ atĩ nĩgetha twendie, no nĩ nyendaga gũteithia mũndũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩega ekĩte, tondũ nĩ angĩachuzire gũthiĩ kũndũ kũngĩ, nĩ angĩoigire 10,000 reke cikare kambuni-inĩ twĩhe mũndũ ũngĩ, nĩ angĩoigire ga shopping kau to nginya tũthiĩ na shopping. Rĩu koguo nyambe ngũhe mweke Kahũra, nĩgetha wa mbere ũkĩaria kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa andũ aya. Rĩu kwanja rĩu we ũrĩ o mũtungatĩri, rĩu koguo no nginya warie kiugo nĩgetha njoke ngũhe mweke nĩgetha tũgĩkĩrĩkĩrĩria ũkĩaria maũndũ twĩrĩ twĩgiĩ project especially ĩrĩa twĩnayo kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa Marereni. Yes. Ndio, thengiũ mũno baruthi. Nĩguo. Niĩ ngwamba kwenda kũhingia kĩrĩko tondũ mũtumia ũcio ndame hihi nĩ aroreire. Ngiri ici nĩ ciringi 10,000. Wow. Iria mũtumia ũcio atũmire. Kiuga nĩ ekwenda kuongerera nĩgetha kawĩra kau, wĩra ũcio ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ririkana ithuĩ twakũnengeire cabi. Nĩguo. Nake Ngai akorwo agĩtwarithia kũu kũngĩ. Yeah, sure. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio marĩa twĩkaga. Nĩguo. Kana ũguo twekire rĩ, ti thirĩ. Nĩguo. Twara gũthiĩ tũgĩkiria gatheya. Na kwenda mauga, rĩu mamone mũcoko mũthĩ marandũre. Na thĩinĩ wa indo iria nyingĩ tũkoragwo twĩhokeirwo especially indo cia mĩgũnda rĩ. Nĩguo. Ici nacio confirm kana nĩ 10,000. Ngambu confirm. Ici nacio 10,000. Nĩ 10,000. Ici nacio nĩ mũtumia wonire akiuga nĩ ekwenda kuongerera igũrũ rĩgiĩ wĩra ũcio. Nĩgetha wĩra ũcio ũrĩa wambanjĩtĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Nĩguo. Koguo tũrĩ akenu barothi na ngũcokeria ngatho tondũ platform nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Ona gũcoka rĩa kerĩ kuna kamwaka kau kana mwanya ũcio. Yes. Nĩ ũgakiria uge twarĩkania na kũu reke rĩu twĩcire kũndũ kũngĩ na Nĩguo, nĩguo. Rĩkana twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kuona kũheana wheelchair. Sure. No ona kamwaka kau kuonekana. Ona airtime. Njĩraga andũ ũngĩmenya value ya airtime ũrĩa ĩgũragwo thĩinĩ wa media. Thiĩ ũgũre mũthenya ũmwe. Thiĩ ũgũre slot ĩmwe. Nĩ ndakwĩra. Thĩinĩ wa media. But thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gũteithia rĩ, ona Ngai wa mũtũ ũrĩa akũrathimĩte. Nĩguo. Na nĩngwenda woe gaka nĩgetha gagũkuhĩrĩrie. Nĩgetha tũkũigue wega. Meke atĩ. So ũrĩa ingiuga nyina wa Mbũi, na nĩtwakwĩrĩire by the way, ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio wĩ thukuru. Nĩtũracoka haha. Na no me marenda kũhinga tarĩki 30. Makahinga 30. 29 nĩguo makainũka. Na ndĩreciria makahingũra, nĩ wĩtĩkĩrie niĩ njikaraga hakuhĩ na ũrĩa na Magoha. Magoha. Ndũĩ wĩna wengenye? Nĩ na Magoha rĩ. Nĩ hapa kwa hapa. Na ndĩreciria makahingũra kĩndũ tarĩki 9, 10. 10, no, 12, 11, 12 ũguo, tiguo? Ah, no. Oh, na nĩo makĩte? Ĩni. Yes, na kairĩtu kau rĩ, no twende onako tũgagatuga. Nĩguo. Tũgagatuga kĩhĩndĩ-inĩ kĩu koguo tũgakũriganĩrwo. Ikara rĩrĩ o njĩra, nĩ tũkorwo na Ngabu. Oh, haya, nĩ mwereirwo ikara. Naigua kairĩtu nako nĩ gagatugwo. No tũthiĩte. Yes, ikara no nginya rĩngĩ rĩngĩ rĩngĩtuĩka rĩa gũka. Njuge atĩ haha haha mũrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩanyu rĩa Ngai kũmũririkana. Sure. Na mũtikanamakio nĩ andũ maugaga kana nĩ ũrĩa thũ ciugaga. Irora rĩa Ngai rĩtihana rĩa mũndũ. Ithuĩ no gũtũmĩka tũtũmĩkĩte tũrĩ ciũmbe cia Ngai, no he ũndũ Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Ngai nĩ arenda kwambĩrĩria mwako mwerũ, na kaba mwako wa Ngai. Tondũ korwo nĩ mwako wa andũ rĩ, andũ no matũre makũririkanagia ibati kana mũcumarĩ. No mwako wa Ngai, Ngai atũmagĩra andũ, na gũtuĩkaga Ngai atũmagĩra ciũmbe ciake. Araika nĩ ithuĩ Ngai atũmĩrĩte nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ hamwe na aya maratwĩrorera, nĩgetha harĩa Ngai endaga kũmũtwara rĩ, akinyanĩrie. Wahota gũkorwo mũrĩ na ruo rwa mĩaka ĩyo 9, tũrorete mĩaka 10 rĩu. No thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 9 rĩ, nake Ngai nĩ okaga akagiria maithori ma ruo, akamũhe maithori ma gĩkeno. Tondũ mũthenya wa ũru rĩrĩa wakĩa, nĩ kũrĩ mũthenya wa wega, na kũrĩ onaguo mũthenya wa wega. Koguo kwahota gũkorwo nĩ thabarĩ ya igeria Ngai aramũgeretie, one hihi either kĩhiko kĩanyu, number 2 acũthĩrie wĩtĩkio wanyu. Ĩ tondũ ona Noa nĩ ũgũikara hau wĩrwo atĩ nĩ mũndũ, rĩu tinda rĩu we ũkiuga atĩ Ngai no akũhonie. Makore handũ. Ũka tũthiĩ na ngari ngareherwo. Ngona, tũtue serious ndĩ makore. Tũtue nĩguo, Nĩwona? Tũtue maheni, Wena watinde ũgĩkirita. Tiga ũguo, nginya mũndũ arĩte na wheelchair handũ. Nĩigua numa. Kĩonje gĩkĩ we. Ngiuga no wega tondũ na Bible yandĩkĩte kĩonje rĩ. No Ngai nĩ mwega. Nĩguo. So kũhota gũkorwo atĩ Ngai mũthuri ũgwĩtwo Noa akũheire akĩgeria wĩtĩkio waku onawe igũrũ rĩgiĩ nginya kũrũgama na mũciĩ waku. Tondũ one, nĩ mwĩrĩ wa na gũkũ thĩ, no ti mũgambo. Na tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtĩĩte mũthuri waku, na tũigua tũmaũndũ tũtiganĩte, nginya tũigua nĩ romantic. Nĩ romantic. No atũhũrithia Na maũndũ ma mũciĩ chonjo. No atũhũrithia haro citiganĩte, no no wega. Ũngĩigua mũtumia akĩoĩ romantic. Tũgũthiĩ, tokorwo hihi, tokorwo, tokorwo hihi tũgũtũmĩte gũkũ tũrũnge gwitũ. Rĩu rĩ, tuge atĩ nake Ngai nĩ wa kĩrathimo na hĩndĩ ciothe to maithori, hĩndĩ ciothe to tũkũrĩra, no Ngai nĩ aiguaga. Kũhota gũkinya hihi wanahoya ũkarigwo hihi gũgaikara atĩ thutha-inĩ mwana wakwa hihi nĩ agathoma, hihi ciana ciakwa tokorwo rĩ nĩ ihinda. Na by the way, twarĩrie nginya mũndũ wĩ harĩa, mũndũ ũngĩenda nginya gũ support kana kau, kana kairĩtu kau ge thukuru, e form 2, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigua arehe form 3 na arehe form 4. Eh? Ndaiguĩte akĩrumana akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, kana ona mũkona igũrũ gũteithio mũteithagio rĩ, no ngĩhana ta na hĩndĩ araria ciugo icio, tondũ nyina wa mbũri nĩ agũthiĩ thigũkũ kwao, nĩ agũthiĩ banana itigana, no kwa mũndũ ũcio kwao nĩ ngiri. Rĩu rĩ, gũthiĩ kwao nĩ ngiri. So tiga kũmakaga. Gathimũ gaku. Ndũkanamake. Twarĩria andũ acio twamera atĩrĩ, gũkũ na mwana ũyũ nake Wambũi nake e kĩrathi kĩrĩkũ? E grade 6. Grade 6. Ah, nona in 2 years time, mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa secondary. Na reke tuge atĩ January ĩrĩkũ? Aya, ĩna kĩo gĩthomo gĩkĩ. Rĩu twĩarĩ twĩarĩ rĩu nĩ yakinya nayo. Ĩĩ. Haya, hena rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Faith rĩ, ndĩkwĩra Faith nĩ no Faith nĩ Nimoras. Oh. Tagwo Faith. Ah. Na nĩ njĩrire title yake, by the way. Oh, na netũma ciringi 500 haha. Ona arĩ o gũkũ Kenya. Na gũkũ Kenya nĩ njĩrire title yake ya Faraja Garden Phase 3. Yes. Nĩtũtũmĩrwo 1000 nĩ mũrata witũ nawe wĩtagwo Monica. Ah, Monica Njei. Yeah, ĩĩ, nĩ aikia ciringi 1000 haha. Harĩ mũndũ ũngĩ wanjikĩria 2000 wĩtagwo haha ĩtaga Nighthood Gaming, tũhũthĩre rĩu. Ĩĩ, nĩ aikia ciringi 2000. Rĩu ithe ndũgũkĩona nĩ imbaimbia kĩondo gĩa kũiga biacara, no ũngĩ ũkũimbaimbia kĩondo gĩa kũiga biacara, ũkĩririkana nĩ 5,000 nĩgetha ngũtũmĩre, koguo ngũgũtũmĩra ciĩ 7 hamwe na icio cia Nighthood Gaming. Ndũkuona hau nĩ hega? No ũngĩ ũraigua biũ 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 nĩ ekũimbaimbia kĩondo kĩu kĩa biacara. Ĩĩ, no ũraigua nĩ ekũimbaimbia kĩondo kĩu kĩa biacara, 0704529006, Sera Waithera Karago kana Sera Karago. Ĩĩ, koguo ũguo nĩ kũimbaimbia kĩondo kĩa biacara, ũhoro ũcio ũgũgĩkorwo ũrĩ mwega. Thimũ ĩkĩrĩ haha tũgũkĩmĩrora. Yes. Mr. Yes. Noah, andũ maneterera mũthinĩkane, andũ na maneterera mũhuke, andũ maneterera mũthire. Arĩa metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka-ĩ, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ, ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra-ĩ, gĩtũmi wĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nona Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩĩ, mbeũ ya Ngai ndĩ- Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mũthũ mwĩna upako wa kũina ĩ. Ĩĩ, ma. Ũrĩa rĩ, Frida rĩ, Frida anyaige nĩ tuongerera 1000. Wow, God Oiga bless you, oyai Frida. 1000, andũ a Ngai. Ah, God bless you, Ongererai Frida. hau. God bless you, Frida. Thank you, Frida. Wow. Rĩu rĩ, kahũra. That's great, yes. Aya magĩthiĩ na mbere na gwĩka kaũndũ haha rĩ, nĩgetha tũkĩimbaimbie wĩra ũcio rĩ, ngwĩciria nĩ ũngĩatũmenyithia ũhoro wĩgiĩ project tũrorete kũrĩkia, project ĩrĩa itũ ya Amana Gardens. Amana Gardens. Na tũgakorwo kuo mũthenya wa Monday. Monday we shall be Twarĩ there. tũthiĩ Saturday. Yes. No tũ twĩna ũhiki wa Grishon na Nancy. Koguo tũgakorwo kuo mũthenya wa Monday. Ĩĩ, na thengiũ kũrĩ andũ ngirĩrĩirie nginya rũciũ. By the Manjĩba way. rũthinga arĩ Friday. Rĩu koguo nĩ wega ngĩmaririkanie. Ni kesho. Ĩĩ, ona he ũngĩ, namba 55 yathiĩ rĩrĩa ngoragia na thimũ kamera page ya harĩ namba 55. Ĩĩ, nĩ wa ĩĩ, Saturday. Saturday, ya. Nĩ wa Saturday. Namba 55. Oh, mahe matano matano. Ĩĩ. Ah, good. Alright. Thank you. Ah, chonjo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo, nĩguo. Ah, that's good. Nĩ andirikanire ũhoro wĩgiĩ ndegwa na ndegwa tũtigakĩona nake Monday. Oi. Tũkorana nake Mr. mũthenya wa Ndegwa Monday. tũkorana nake mũthenya wa Monday. Ĩni. Na project ĩyo nĩ ĩthiĩte koguo namba 55 ndĩmakĩte, no korwo mũndũ ũngĩenda mabu rĩ, tũrario twarĩ ũhoro wĩgiĩ project ĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩguo, nĩguo. Ndagĩka 20 na ndagĩka 30 kuma Malindi town. Na kwarĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town rĩ, project ĩyo ĩkomeire barabara kana ĩhutĩtie barabara ya rami, na reke tuge it is halfway done. Yes. Project ĩyo tũrendia 300,000 inclusive of title deed. Nĩguo. 300,000 inclusive of title deed. Na ĩ highway-inĩ. Ĩkomeire highway. Ĩhutĩtie barabara. Yes. Koguo project ĩyo rĩ, nĩ tũrekire wega, tũrahe andũ kaũndũ kau ga kũruta deposit ya 50,000, tondũ andũ aingĩ ngwĩciria nuthu nĩ ĩramaikaragĩra mũno. Marona mena ũhoti wa kũigithia mũgũnda ũcio na ona merĩndĩ kũrĩha na mĩeri ĩyo 3, no makona hii deposit tũgiĩ igũrũ mũno. Rĩu koguo nĩ marakenia nĩ kaũndũ kau, na koguo mũndũ no aigĩrĩre deposit ya 50,000, icio ingĩ arĩhe na ihinda rĩa mĩeri Mĩeri 3. 3, sure. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ tũgakorwo kuo mũthenya wa Monday. Na twakiuga mũgũnda ũcio ũkomeire bara, ndwarĩ na mburoti nyingĩ, irarĩ mburoti 68, na rĩu ndeci twĩ mburoti 30 kĩndũ. Rĩu koguo ũngĩgĩa na kamweke ũhurie gaburoti kamwe kana twĩrĩ rĩ, rĩu he ũragũrire igĩrĩ. Ĩĩ, ũrĩa mũrata witũ ũrĩa ũretwo Frida oire igĩrĩ, na mũrata witũ ũrĩa wetagwo TG, amũririkana, oire igĩrĩ. Na koguo rĩ, na nĩ gũthira haragĩthira. Ĩĩ, na hau ũngĩ woete ithatũ akarĩha nĩ rũciũ. Arĩha rũciũ. Ĩĩ, na harĩ ũngĩ bado ũkarĩha rũciũ. Koguo ũcio ũkarĩha rũciũ actually ũmwe nĩ wa gũkũ, ũcio wa ithatũ. Ah, na Arĩ Freedom, gũkũ. Freedom na Monica me hamwe. Actually matwĩra me hamwe. Ah, okay. Ĩĩ, Wow, maikaranĩtie that's ũguo nĩ ithuĩ marerorera. Oh. Na nĩ arata mũno, tondũ nona Monica ndanauga kwenda gũikara nyika. Nĩ aragwatirie. Haya, na nĩ maikia kanyamũ marĩ o erĩ Ĩĩ, nĩ haha. maikia kanya. Haha nĩ Oh. maikia marĩ o erĩ. Oh. Ĩ, arata Na itũ. no marĩha mburoti ũmũthĩ. Ah, that's Yo, good. tũikarĩte o haha. Wow. That's amazing. Yeah. Marathimwa mũno makĩria. Na Monica nĩ mũrata wa bata. Mũno. Let me tell you. Wona tara na Monica nĩ andũ arĩa marĩ na guoya na menderio guoya horo igiĩ kũigithia, by the way. Ndakwĩra. Hey, Monica eragwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ũrenda gũthiĩ gũte mbeca? Nĩ andũ aya manate mbeca, mateire mbeca, no kuma igithia na Golden Dream, she has never regretted. Wow. Yes. That's good. Ona nĩ ũndũ ũhoro ũcio Monica angĩongerera 1,000 ĩngĩ. Ah, wow. Aiga, nyongerere 1,000 ĩngĩ karĩ gani. He mũndũ ũngĩ watũma 150 haha, thank you mũno makĩria. Aretwo Kesia Njoroge, thank you so much. He mũndũ ũngĩ watũma 1,000 ĩtagwo Jane Muthiru, God bless you so much. Na harĩ ũngĩ watũma 5 haretwo Regina. Regina, God bless you so much, Regina Mwangi. Na yes, thank you so much. Ũrĩa nĩoka, Joyce Ngugi nĩoka. Joyce Ngugi gũkũ? And she's coming very soon in gũkũ Kenya. Oh, that's good. Ko very soon tũra expect andũ erĩ. Na Joyce aririkane Amana Gardens. Joyce arigire atĩrĩrĩ, she's coming. Ũgakora ndege nĩ ciramũ challenge kidogo. Arenda gũka eke atĩ ko tũra expect Nightwood Gaming na Joyce Ngugi. Wow, that's good. Na by the way, mũiguage wega mũkĩigithia na ithuĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũgakinya mwĩrire mũthenya ona ũmwe. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ngenaga ngĩheana assurance, tondũ andũ aingĩ nĩ magithĩtio toro na makaga mwĩhoko na ũgũri wa mburoti Kenya. It is until we came, rĩrĩa twamahũthĩirie ũhoro na makĩmenya atĩ ũmũthĩ ũkĩigithia Kenya ndũrĩ na pressure. Ũmũthĩ ũigithagia very free, tondũ nĩ ũramenya andũ arĩa ũraigithia nĩ andũ wĩhokete. Koguo tũgacokia ngatho mũno makĩria, na tondũ Amana Gardens gatirarĩ ga project kanene, we ũkuona kamweke wĩhuririe haha kamũgũnda gakomeire highway, ndagĩka 30 kuma Malindi town. Oya namba ici, ũke inbox, tũgũikĩrie mabu. Angĩkorwo nĩ ũrecirĩtie nĩ ũkũgũra, tia gwĩciria, gũra, tondũ handũ hakuhĩ, handũ hakomeire bara one, hena maĩ, hena thitima, na nona gakomeire highway. Hena neighbor. Macukuru tũronia anga nĩ matano. Marereni Primary, Marereni Secondary, Thethesa, Amahĩtũkĩire hau. Kanago, Kanagoni. Kanogoni. Kanagoni. Na harĩ ĩngĩ twerirwo hau Kanogoni o rũgongo. Ndirikana. Ĩĩ, nyingĩ mũno. Yes. Alafu Joyce angenagia andũ aitũ matwendete, aiga atĩ na kusendia barothi before nisikie story. No reke ngwĩre, niĩ nĩ ndĩkũhe karũgano ka Joyce. This lady, nitakupea story. Ah, okay. Nĩwona Joyce, na ti kwa mbere aneka ũguo, ona ndathikagĩrĩria, amba kũheana. Nĩ mũndũ Ngai aririkanĩte na njĩra nene mũno makĩria. This lady, na Joyce ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, we mwenyewe atarĩte kũheana wheelchair ici. Na nĩ aheanĩte, nĩ kũrĩkia ararĩkia wheelchair cigana? Ithano. Na nĩ kũrĩkia ararĩkia. Na investor Joyce Ngugi rĩ, nĩwe warĩ na guoya kwambĩrĩria kũigithia. Ĩĩ, ma ndakwĩra. Ũkĩmũmĩrĩria. Na nĩ aigithirie Katutu, kwanza Katutu ndamwĩrire tia kuoya moya igĩrĩ, Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Arigagwo rĩu nĩkĩ moya igĩrĩ, ndirĩ wĩra rĩrĩ rĩngĩ agĩpromotwo. Ĩĩ. Ehe. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ũgũtũririkania. Ũgũtũririkania. No tũkũmũtuga. Ĩĩ, na thank you mũno makĩria Pauline. Pauline nĩ mũrata wakwa still Mama na nĩ Malaika. arutagĩra kũndũ guothe twathiĩ na nĩ aikia ciringi 2000 haha. Mama Malaika. You, Nĩ thank wĩtagwo you. Mama Malaika eh? Oh, haiya nĩ wĩtagwo Mama Malaika? Yes. Nĩ Mama Malaika. Nĩ atũmaga njinde ngĩriganĩrwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩ na nona no mũmemba. Ĩĩ, Nĩ nĩ partner wa Barũthi wa Thayũ ĩĩ, TV nĩ nĩkĩo member. na Kadora sign haha. Oh. Mena Joyce. Ĩĩ, Ĩĩ, mena na Joyce. matiagaga kwĩrutĩra. Ngai witũ amũririkane na amũrathime ona arĩa angĩ othe mwĩrutagĩra. Rĩrĩa ndĩmahe namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda Mana Gardens oke inbox etie mabu ona ambe ombere nĩ gũthira harathira. Tondũ kamũgũnda gothe gakomeire bara rĩ nĩ karĩ interest kũrĩ andũ aingĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ appreciate na ihenya mũno makĩria nĩ kĩndũ kĩna potential ya kũrũga thogora na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Ĩĩ. Koguo reke ndĩmahe namba citũ haha. Namba yakwa nĩ 0798 008 008 kana ya mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra. Na nona ithuĩ system itũ rĩ nĩ system hũthũ na tũikaraga life ya nginya kũheana. It's a tradition. Ĩkoretwo ĩrĩ tradition. Na onokorwo nĩ tũraruta charity rĩ, tũka make sure na mwano kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũngĩbatara Kenya nĩ mwaheo kĩndũ kĩna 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 ũtheri. Koguo akorwo nĩ kũigithia rĩ, ona mũgĩ twendaga gũthiĩ atĩ tũramũteithia na njĩra ciothe. Wa mbere twamũrehera kesi ta ici mũkegaĩra kĩrathimo. Oho mũkĩenda kũigithia Kenya rĩ, ũkamũhe kĩndũ genuine mũgateithĩka. Ndũrabatara gũka Kenya, ũrabatara gũka Kenya at your convenience. No ndũnoka atĩ nĩgetha wone ka title nĩ kuma, ũroka at your convenience, ũroka gũcera. Gũtũmĩrwo title wenda gũtũmĩra like Joyce Ngugi anjĩra arora gũgwakarĩra. Arora gũgũ title ciake akaiga Ngai nĩ twakorirwo kuma ũkombo-inĩ mwathani. Igwe na Hood Gaming. Ora, I came home in March. Mr. Maina and Barothi were nowhere to be found. Ni gũcaria gathumuni. I hope to catch you all. Yes, come. Egirio Ngai. Okay, na mũhũma hũmo. Ĩĩ, rĩu ngwĩciria rĩrĩ na reke ndĩmũ challenge moka magetha namba ya Kenya. Magatũcaria na namba cia Kenya. Wui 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 wui. Reke ndĩmwe tũtikorwo tũrĩ onekani mũno kũrĩ mũndũ tũraga tũcaragia rĩmwe na rĩmwe tũmuoyagĩra namba cianyu tondũ nĩ tũrona nĩ WhatsApp call tondũ ta rĩu rĩngĩ ndĩ show koguo ndoima ngũkora namba cia Kenya ta bote koguo ndũngĩmenya nĩ ya umĩte nja. In fact, ona I would prefer ũkĩte ũhũre na WhatsApp call ena namba ĩrĩa wĩna O ũrĩa ũmenyerete. Tondũ ya gũkũ gũkora missed call 40 mandũ ĩcicokia ciothe. Ĩĩ, koguo no kwa hau no tuoranĩirwo. Koguo pole sana, ndĩrendia nginya ni moras tondũ anjethaga na kanamba kangethire gũkũ ga kambĩtie na 0 ona ici iroka handũ ha 07 nĩ 0111. Actually, nona 011 ndona mũndũ e serious nĩguo. By the way, ndimenyaga nĩkĩ, by the way. Rĩu koguo rĩ, namba icio ndekĩra hau nĩ yakwa na ya Kahũra 0798008008 na ya Kahũra 0729870822. Koguo no ũke inbox tũgũikĩrie mabu ya Mana Gardens, tũcoke tũcemanie mũthenya wa Monday kũrĩa site na nĩgetha ũhote kwĩgĩra gaburoti gakomeire bara wega ga 50 by 100 ka 300,000. Amba wikie deposit ya 50,000, tũtwarane kahora mĩeri 3, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town na igua social amenities ciothe. In fact, jirani nonire ahandĩte mbembe, ndegwa agĩtwĩra ahandĩte meroni na no ahandĩte meroni iria nini hau. Ona mambie kũhora kana ndũmĩre wĩ haha mabu ici. Ĩĩ. Ĩona Good. hau, Koguo mũndũ ũngĩ ũrenda mabu no oke inbox na we ũgũrĩte kamwongerera tũtuĩke tũtũ Twĩre. tondũ reke ngwĩre korwo nĩ ũramenya nĩho ũraigĩrĩra bara highway we ta wĩbange mũndũ witũ nĩgetha ndũkahĩtũkĩrĩrwo haha. He mũndũ aigua aikia kanyamũ haha, ndĩkang'etie. Yes, ah, ini nake mũndũ aikia 5,000 haha. Ĩĩ, Nancy rĩ agĩikia 5,000. Ndũrathimwo mũno makĩria, Nancy witũ. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ĩni. Nimoras, Nimoras geithĩka mũno. Nimoras rĩ, Nimoras tũgũtigĩra atanacoka nĩ twamuonera nginya mũndũ na tũnyitanie nginya ũhiki wake tũnyitanie. Ĩ, by the way, tũmuonere mũndũ tũnyitanie ũhiki wake tondũ nĩ tũmwendete, tũtingĩmũnoha. Ĩni. Na mũndũ watuona na arenda mburoti 2. Wow, that's so nice. Reke acagũre. Very good. Mũndũ ũngĩ ũrenda mburoti citanathira tondũ ici ndĩreciria Katũmũ advice yoe 42. Ehe, na ndũkaneane iria holdĩte na 28. Rĩu koguo rĩ, Ngai witũ mũrathime ona inyuĩ mũigithagia na ithuĩ. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũteithania na ithuĩ tũkamwethera kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩna taito, kĩndũ genuine, tondũ nĩ twatuĩkire arata. By the way, timu ĩno yothe nĩ twatuĩkire arata. Ĩ, ma. Ũmũthĩ ũyũ Joyce akĩhũrĩra, Nighthood Gaming akĩhũrĩra, Queen Esther akĩhũrĩra, Fresh akĩhũrĩra, Penina akĩhũrĩra, Mama Maraiga akĩhũrĩra, Nimoras akĩhũrĩra, mahũraga ta arata. Ĩ, ma. Na arĩa angĩ othe mahũraga. Twaragia rĩu ta arata. Nginya nĩ ũmwe advisaga. Ĩ. Ĩ. Ako baruthi ndiendaga buroti ga gwaka burati. Kamwĩra horera rĩu gĩthikĩrĩrie. Ĩ. Tondũ twatuĩkire arata Yeah, na Ngai nĩ atũnyitithanirie tũmũrũgamĩrĩre gũkũ Kenya mwena kũu na ona ti rĩmwe ndanatũmwo nĩigua mũndũ baruthi ndĩrenda gũgũtũma Thĩka ĩ he kanyamũ ngwenda ũnjoere handũ na ngatũmĩka. Ĩni ta rĩu handũ tũraheana ngari mũthenya wa ira rĩ ĩrĩ igua ĩngĩhokerwo. Ĩ. Imagine ũngĩhokerwo ngari kahũra. Imagine. Eh? Imagine. We. Rĩu koguo no wega kuga ona kũrĩ angĩ we nĩ ũĩ tũigĩire taito ciao. Ĩ, ah, nyingĩ Ĩĩ. mũno. Rĩu koguo cokia ngatho na nĩ gũtwenda na gũtwĩhoka. He hĩndĩ tũtarĩ a kwĩhokeka. We. We. Atarĩ Ngai mwega. He hĩndĩ tũtarĩ a kwendeka. Eh, Mwathani gatokire. Twahunyũkĩte. Ĩni. Buratha ĩno ndimwĩraga yananyua mũno ĩno. Eh, ndainanda. Ndũngĩamĩendire. Thengiũ wakwa. Ndũngĩamĩendire. Thengiũ wakwa. Buratha ĩno rĩ yarĩ timu ya Njakoya. Yarĩ Rastaman. Ohoi. Tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Rĩu ona na nĩ ndĩcirĩte nĩtigagĩra kũmũria hĩndĩ ĩyo Rastaman rĩ kana nyamũ ĩrĩa twĩragwo tũhande Popo. tweherie mahũa kana nĩ amĩhũthagĩra nĩ ndĩtigagĩra kũmũria. This man wamũrora ũkona Ngai kũrĩa imĩte We, o Ngai mwega. Kũhithia mũndũ rĩ. Hey. we. Rĩu koguo nake oka kwa Ngai okire na full force. Eh, Ĩĩ aja ndangĩtĩra kanitha. Eh, Kaba kanitha tĩre ndingĩtĩra. maũndũ marĩa mangĩ mothe eh, kanitha ndingĩtĩra. no ti kanitha. Ĩĩ Kanitha nĩ nyingĩ. ndagwĩra. Ũthure ĩrĩa ĩrahunjia ũhoro wa ma. Ũhoro wa That is it. Yes. Na no na mũthuri ũcio ũraria haha nake nĩ mwendi kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ na bamĩrĩ yake. Arutirwo wĩra maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ndirenda ũmacokera mũno Ĩĩ. nĩ ũndũ wa maũndũ mati nĩ ũndũ wa thutha ũyũ. Ĩĩ. Nĩguo tũrathiĩ tũkunĩkĩte maũndũ macio. Rĩu koguo rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ mũndũ ũkwenda mabu rĩ Ĩĩ. namba icio hau namba yakwa na ya kahũra twarĩrie tũkũnengere kĩndũ kĩega o rĩmwe tũtũre tũkenaga. Rĩu no menya angĩkorwo ndahikĩtie mũndũ ta Ras ũrĩa nĩ mũras tũgĩtanaga Ras Nimo. Ĩĩ, by the way. Ras Freddy. Ĩĩ Ras Freddy na Ras Nimo. Ha? Rĩu ũmenye gwitũ Rĩu handũ ha kũharĩrĩria kĩgoco night nĩ reggae night. nyũmba itũ rĩ Eh. ũngĩona ĩgĩtoga. Tiga ta gũtoga ĩngĩkorwo atĩ ĩhakĩtwo green haha gate-inĩ green na yellow na red ũgĩkinya mũrango-inĩ hena scarf ĩna nginya tũ beads Ĩĩ. ũkĩingĩra nyũmba ũgakora kĩbica kĩera kĩndubĩ Rastafari. kĩbica ta gĩkĩ kĩera kĩndubĩ Ĩĩ, ma. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ai. Eh, Mwathani. Kaũra Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai etha we. Ĩĩ, rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ ĩĩ, andũ aya nĩ megũbatara kĩrathimo ithuĩ ndũthiaga kanitha nĩ kũmarĩria kũmetĩria kĩrathimo na igũrũ nyita gaka ũmahoere ũmetĩrie kĩrathimo nĩgetha makĩrathimwo mũno makĩria nĩ ũguo meka Okay. ona acio megũthiĩ na mbere na kuongerera Okay. tondũ nĩ njũĩ he handũ twakũhũmũra ndũigua nĩ wembure ndimina Nĩguo. nĩ ndũigua no gwĩkĩra marekĩra Amba ũthome ũcio nĩgetha. Amba tũthome ũyũ tondũ rĩ Hey. ndaigua cioka cigĩrĩ ciumanĩte thutha Tambe tũthome ũyũ ũyũ Okay. Eh, ona ti ũyũ nĩ aya ndũkũigua no ĩragamba Amba ũmũne ambe athome. hĩndĩ ona he mũndũ wongerera 6,000 Ah. ngũkoretwo ndathoma ingĩ 5 Yes. ngathoma 2 ngathoma 1,000 ngathoma 5 ithe ndũkuona Mũgwete. ũyũ watũma 6 rĩ Tũmagwete. aretwo Nancy Atĩrĩ, ũyũ watũma 5 etagwo Nancy Nancy Lubaya ũyũ nake watũma ici 6 aretwo Karen Njoroge yes na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ nĩ we ndũkuona maũndũ maya nĩ maũndũ mega Ĩni. rĩu ta imagine atĩ biũ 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 mũndũ ndakũĩ Imagine. Wambui kũrĩ mũndũ ũrakũhũthagia wĩ haha rũirũ gatumia kau kahunyũkire ma nĩ kombure ndiwina ui ona gatigeithagia andũ gatiririkanaga kũgeithia andũ nĩ ũrĩa gacaririe Ũtuĩka nĩ nĩ gekire atĩ gũtuĩkaga gatumia karĩa gakĩgu. Ĩĩ, karegire kuma kũrĩa twageririe gũgatara gakĩrema. Tiguaga. Ĩĩ, rĩu ũmũthĩ maroiga Ngai anga noko we noko kararathimwo we andũ a Ngai kaba ũguo gakirĩrĩirie mama ikuona wega waku. Atĩrĩrĩ, o hau makũrũmĩire kĩng'ang'a-inĩ rĩ, o hau akĩrĩho kũrathimĩrwo. Ndakwĩra. In the same reke ngwĩre, Ngai ndaraga gũkũruta na gũkũ nja kũrathimĩra gũkũ no no haha ũcambĩire, Ndakwĩra. o haha ũthinĩkanĩirio, o haha. It is Oha. not in vain. Yes. Sawa sawa. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ megũkũhũrĩra, atumia wenzako marendaga namba yaku na nĩ mamenye namba ĩyo twaheana nĩ yaku, koguo nĩ mekũhota gwĩka ũrĩa na mũndũ aikia matano hetagwo Susan. Susan, Ngai witũ akũrathime. Etagwo Susan Wanjikũ. Ngai witũ akũrathime, Susan witũ. Ndakwĩra kaĩ cirahĩtahĩtanĩra gũkũ ĩ. Hakĩrĩ mũndũ ngũikia 750 etagwo Ani Njogu. Ani Njogu, ndũrathimwo mũno makĩria mwĩna ũcio ũngĩ ndoiga ũretwo Susan Wanjikũ. Ngai witũ amũrathime na amũririkane maũndũ-inĩ manyu mothe. Mũtikana mũtikana mũtikanekore wagi-inĩ. Nĩma. Ndwari citikanacere kwanyu. Mathamaka. Ĩ, kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikanacere kwanyu. Ĩ, kũgerera igongona rĩu mwaruta inyuĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩtikana gũkinyĩre kana gĩkinyĩre ciana ciaku kana mbarĩ cianyu. Ĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩrĩra ũndũ ta ũyũ ũkoragwo ũkĩeheria mathĩna ta macio gũgoka gwaku. Tũcoke tũririkane mũthuri baba witũ haha. Ngai amũririkane. Ma. Nĩ tondũ ti gũcagũra acagũrire atĩ agĩũka akĩona kahũra ndingĩmũgũithia, akĩona barũthi ndangĩmũgũithia, atĩ agĩũka akĩoya mũthuri waku akĩtũma haimbe handũ agwe. Wanyita? Koguo tuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmũririkana, na tondũ twanona Ngai akĩhonania rĩ, nĩ ahonetie andũ aingĩ njũĩ. Ĩti arĩa tweragwo aca, ti gũthoma maandĩko, andũ nyonete na maitho makĩhona. Na angĩkorwo maandĩko nĩ maroiga nĩ ahonanagia rĩ, tũgacoka tũkeyonera na maitho ahonetie nginya arata aitũ rĩ, ũmenye rĩu ahonetie akahonia nginya mũndũ ũgũkuhĩrĩirie. Wanyita? Koguo rĩ, onake tũkĩũĩ nĩ ekũhona. Ngai egũkĩmũririkana. Wanyita? Nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Kristo. Ngai aromũririkana. Ĩĩ, wanyita? Rĩu koguo niĩ ngũmwĩra kiugo kĩmwe, mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai matukũ marĩa mũgũtũra. Ikarai mũkĩmũhoyaga maita maingĩ o ta ũrĩa mũngĩhota, nĩgetha nake atũre mũgeni wa mũciĩ ũyũ o mũthenya o mũthenya, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a kũriganĩrwo. Ndahota gũthiĩ kũheana wheelchair ĩngĩ, ngũrĩ ningĩ story ĩngĩ ĩhutie ndiganĩrwo nĩ mũrũ wa ithe witũ. Rĩu na tondũ niĩ no thiĩ ndiganĩrwo rĩ, Ngai arotũra arĩ mũgeni wa mũciĩ ũyũ, aceraga o mũthenya o mũthenya amũhingagĩria mabata. Ndũkanakinya handũ atĩ ũigue biũ biũ nĩ kwaritũha, akũhũthage akinyage mbere ya kũritũhĩte, agokaga mbere. Sawa sawa. Na inyuĩ, ndũkanatige Ngai ũyũ ũhoyaga. Ndũkanatige, ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio. Indo cingĩaka kana cinyihe, Nĩguo. ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũcio. Ngai ũcio ũmũtwarĩtie mĩaka ĩyo 9. Ĩĩ, gũkũ mũciĩ ũkĩra mũciĩ wa kĩrathimo. Nĩguo. Yes. Koguo thank you mũno makĩria. Na Joyce nĩ ndona onake no egwĩka kaũndũ. No Joyce nĩ matuĩkire aremi, twamenyeranire nao magĩtuĩka aremi. Ina matũmaga kũrĩa marenda ti kũrĩa ĩrabũrĩnjia nao, no nĩ mangenagia ona na Nightwood Gaming nĩ mũremi rĩu ũrĩa nĩwe nĩwe head teacher wa aremi, nĩwe principal wa aremi, nĩwe wabondirie, no nĩ ndĩmendete mũno makĩria nĩ tondũ nĩ manyendire na makĩnjĩhoka, na niĩ ndirĩ ndamabĩrwo mũthenya ona ũmwe. Koguo Ngai amarathime mũno makĩria. Mam, arĩria kĩraria kĩrathimo, hoera andũ aya nĩgetha ũmarekererie kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũguo meka. Tũtanahoa nĩ ngwenda kuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe warũgama naniĩ, na Ngai amũhe ingĩ na amũkũmĩre maũndũ mothe moru, na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Amen. Na nĩ thengiũ na mũrathimwo. Thank you. No korwo before hoete rĩ, he kĩndũ ithe wa andũ angĩongerera ndikae gũkĩhingĩrĩria. Ona wa arĩria ũrĩ o hau. Kau ka microphone. Kuona. Okay. Nĩ ndakena mũno. Ngai amũrathime mũrũgamĩte na ithuĩ. Ngai amuongerere amwehererie ndibũ ciothe. Rĩu inyuĩ ndĩraigua athuri aya makĩmũgweta mwena kũu nja ya bũrũri, amũrorage tondũ niĩ ndĩroragĩra mohoro-inĩ thimũ-inĩ, Covid yambagia na kũu. Ndĩronire nginya andũ angĩ maramũratha mũrĩ o na kũu. Ngai thayũ mũingĩ, thayũ mũingĩ. Na tondũ njiguaga ibuku rĩa Jehova rĩkĩnjĩra mwene nyũmba nĩwe ũcokagia ngatho rĩ, ndigũgĩikara rĩ no nyina wa mbũi akĩrĩkia ndigũgĩcokia ngatho. Thank you so much. Mũthuri mũru we, we rĩ. Tũraigua kwanja wĩ romantic. Nya no atũ challenge. Ah, nĩ Nĩ thengiũ. ciagia romantic nĩ kũinũka na mũtu wa ngima. Aya, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũguo mũndũ ũngĩenda mabu, namba nĩcio icio, tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Haya, rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩ twakira ki mbere yaku, twĩnyihĩtie, tũkehera mehia maitũ ma gwĩciria, ma gwĩka ona ma kuona Ngai. Nĩ wega baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, we nĩwe waũbangĩte ona tũtarĩ twaũbanga Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata icio ũtũmire gũkũ Mwathani, moke mena irathimo ciaku Ngai. Maheage ngoro ya gũthiĩ kũndũ kuona arwaru, na ũmaheage mbia nyingĩ, na kũu ona marendia mĩgũnda Ngai rĩ, ũmahingũragĩre njĩra na nĩgetha makona na customer Ngai. Nĩ wega ona nĩ mũndũ wothe waigua rũgano rũu, na arũgama na ithuĩ baba. Ũrĩa wothe waheana kĩndũ gĩake Ngai rĩ, muongerere. Mũrungu ũrĩ tha Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndakuona baba na ndikwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Nĩ ngugĩte ũrĩa gwatuka baba rĩ, ndigacoke moko matheri. Nĩ wega Mũrungu ũrĩ tha, nĩ wega maũndũ-inĩ mothe Ngai, na no rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Tũnyihie nĩ tũcokerie Jehova ngatho. Jehova Ngai mũthingu, mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩ ndoka o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ, mbere nene nĩ gũtũhe muoyo. Mũthamaki gũtirĩ ũngĩ ũigana tawe, no tũgũtũra tũgocaga, no tũgũtũra tũkumagia Jehova. Ngai mũthingu, mũndũ wothe waingĩria magũrũ make nyũmba ĩno kahinda-inĩ gaka mũthamaki mũrathime, angĩ no mone o magũrũ maya ũramũkinyithia, tondũ tarĩ ndimakinyithagia na no njeraga mũthamaki-rĩ, Aya nĩ kĩrathimo wandũmĩra Ngai mũthingu, matũrie wega waku, matũrie kwĩnyihia gwaku mũthamaki, o ũndũ ũmwe ona niĩ Ngai mũthingu-rĩ, reke ngũmenye makĩria ndũkanareke nyume wega-inĩ waku Ngai mũthingu. Tũrathime ta bamĩrĩ ĩno yakwa, tũrathime ta bũrũri ũyũ witũ, mũthamaki ona thĩ yothe mĩhe thayũ mũthamaki, kũrĩa guothe kwĩna mbara mũthamaki mĩnine, nĩgetha andũ othe matũre magũkumagia Ngai wa mũthingu. Gũtirĩ ũigana tawe Ngai wa Kĩrĩnyaga tũragũcokeria ngatho. Njĩtĩkĩtie atĩ nĩ waigua, na marĩa mothe mũthamaki itanakwĩra, we mũthamaki nĩ ũmoĩ, Ngai mũthamaki tũhingĩrie wendani wendani waku ũrotũra thĩinĩ wa thĩ Ngai mũthingu, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru ndagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Ngwĩciria tũgũkinyia hau mũndũ gwĩtwo kahũra. Yes. Na Jesu ndũkamake no cigũka. No na ko watũmĩre ũtũroiga nĩ cingĩoka. Kwa tũmĩra 0704 Ĩĩ, no na kwa watũmĩra namba ĩyo tũkũheana hau ĩno ya 0704529006 ma nĩ cingĩoka cia kuona nĩ ũkoraga imwe nĩ ihingĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ itũmĩirwo mũno rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ hau koguo mũndũ ũkwenda map nĩ ũndũ wa Amana Gardens mũgũnda mwega mũno wĩ harĩa Malindi ndagĩka 30 kuma Malindi town via Malindi Lamu highway gakomeire bara hena maĩ na thitima na macukuru na social amenities ciothe kwĩna majirani eh, jirani ũmwe arĩmĩte mbembe ũrĩa ũngĩ meroni na indo iria ciothe ũngĩenda kũrĩma kũu rĩu no ũtwarĩrie twendia ciringi 300,000 deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ũngĩkĩenda gũtũnyita fact thogora nĩ 300,000 ngwĩciria ndakwĩra ũguo na thogora ũcio nĩ inclusive of title Title deed deed. ũngĩenda gũtũnyita 0798008008 0798008008 ĩyo nĩ yakwa kana ũkinyĩre kahũra 0729 870 822 0729 870 project ĩno ĩtagwo Amana Gardens Gardens. courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited ĩrĩa director nĩ Mr. Kahũra tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ arĩa nginya maigithĩtie kahinda kau tũkoretwo tũgĩthiĩ kuo Eh, by the way. mũthenya wa Monday tũgakorwo kuo ona we ũraigĩtie ũkarĩha mũthenya wa rũciũ rĩmwe tũmaiguagĩra tha Eh. Ti raithi kũigĩra mũndũ thikũ igĩrĩ ithatũ Eh. ĩ tũkaga kũheana tũkamũigĩra koguo ũkĩone promise yaku we nawe ũkwenda ũka inbox tũgũikĩrie mabu nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa Amana Gardens na ndũkerira Ĩ. tũririkane nginya arĩa makwamĩte maũndũ mao makwamĩte Yes. andũ arĩa meriragĩria Nĩguo. na andũ arĩa makorwo na kĩoneki nĩ makaigithia Nĩguo. ndũmere atĩ Ngai nĩ akinyanagĩria meriria ma ngoro citũ Ĩĩ. kĩrĩa gĩa bata nĩ gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka Nĩguo. nawe wona wona ciringi ĩyo Ĩĩ. ũkahota kũmĩgayania na Ĩĩ. mũthenya ũmwe Ĩĩ. mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa Yes. na mũthenya ũcio nĩ ũgakena Wow. yes nĩ na ũndũ harĩ na ndũmĩrĩri ica ikuhĩ haha eh, bũrũthi nitalipa school fees ya form 2 wow eh, wow rĩu no mũrata wakwa haha wow na ndeciria mũrata ũcio watũma 5,000 no waiga nĩ ekũrũgamĩrĩra school fees ya term, ya form 2 wow eh wow rĩu Kairĩtu githĩ ũhoro kau ũcio ke ti form mwega two. Ngai witũ akũrathime mwarĩ wa ithe God witũ bless Nancy you. God bless you. Asante sana. God bless you Ngai so much. akũrathime mũno makĩria. God Ithuĩ bless you so tũkwaranĩria much. twaima haha. Ũrathimwo mũno makĩria. Ona we werutĩra ciringi yaku tũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno. Ngai arokũririkana mũno makĩria. Na mbarikiwe nyinyi nyote. Ona wa merĩ wa 150 wa 50 wa igana wa ngiri nyinyi wote. Barothi muthenya ũmwe tũrĩ no tũrĩ Jehova nĩ tũgagĩcoka thukuru tũkũmagarie atĩ zikaigue nĩ karĩ kĩrĩa. Tũkũmagarie gakuo nĩ ngari ndungu ndungu. Cirumanĩrĩire. Nĩ cirumanĩrĩire. Kairĩtu Ndakũrĩria cukuru agĩthe kambui agĩthiĩ kwa Mũthaiga Gathirimu ĩkũ? kwa Michael. Ah, kwa Michael. Just here. Wewe nĩwe ũĩ kwa Michael niĩ ndiũĩ. Niĩ njũĩ o kĩa Michael. Kwa Michael. Kwa Michael tũgĩthiĩ kĩrĩa gĩthũngũri. Niĩ njũĩ o kĩa Michael. Nona bara ĩno itũ ya Ruiru ĩno ya haha obici-inĩ ya Ruiru ĩno ĩrathondekwo. Akĩrĩ yo. Oh. Kwa Michael ĩni. Okay. Just here. Ah. Wow. Ah, That's good. Ah. Rĩu koguo rĩ. Ah, tũngĩtwara actually rĩ, nĩ tũgatwara video. Wow. Ĩni mũthenya ũcio. That's good. Konekane kairĩtu gaimĩte actually nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa kanathinĩkanio. Nĩ ũndũ ũrĩa nginya gatwathigĩrwo visiting. Ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthirwo visiting ũkarĩra. Ndikacũthĩrĩirie ngĩti-inĩ. Atĩrĩ, noguo ĩ, no nĩ wamenya rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maoĩ atĩrĩrĩ, baba wao rĩ, nĩ kũrĩ Twambe gũticia nginya arimũ marigwo kwarigwo na kuanga nani. Ĩ no me mwana ũcio nginya nĩ akarahũka nginya kĩmeciria. Ĩ no amenye ke ngwĩre barothi nginya mwĩcirĩrio kana ũrĩa mwana ũcio akuagwo thĩinĩ wa thukuru tondũ onagwo kaĩ atĩrĩ mwana ũtangĩũrio nĩ ithe wao. Nĩ kũrĩ andũ moĩ ga story gake, reke ngwĩre. Nĩ kũrĩ andũ mamũthinĩkanagia makamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũirĩtu ũcio ũtangĩhota kwĩyaria. Baba wanyu ũrĩa kĩonje, baba wanyu ũrĩa ũtangĩhota gwĩka atĩ. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa arĩa manamũthinĩkania rĩ, nĩ ũndũ wa nginya mamu wao ndanakorwo na ũhoti wa kũmũkinyia. Nĩ reke ngwĩre, nginya kũmũkinyia ngĩti nĩ thĩna rĩ, onete amumagarĩtie rĩ, mwana ũcio nĩ akwenda gũteithio we. Ah, tũkamũtwara. Sure. Ũgatũririkania mũthenya ũcio wa gũthiĩ thukuru by the way. Yes. Tũgatiga maũndũ maitũ mothe. Ah, Wow. Yes, Thank yes, you. yes, yes. Haya, oh, Queen Esther nĩ akũgeithia. Ah, nimesalimika. Aroria bũrũri. Queen Esther rĩ, nĩ we ũcio. Nĩ wa mũneani wa indo icio nyitĩte haha. Queen Esther ta kũnjũra. Ona we kana gũka. Ngũriganagĩrwo rĩtwa nũ. Queen Esther. Ĩno riboti. Ĩno riboti. Nĩ twakinyia. Twakinyia riboti yaku. Queen Esther no watũmire ici 10. Wow. Yes. Nĩ mũtumia ũcio wa Ngai arathimwo. Mũno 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 mũno. Mũno. Queen Esther nĩ mũtumia Na wa na bata Queen Esther Ngai aririkane mami wanyu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Ngai aroririkana mami wanyu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Rĩromũtetera Ma. igongona rĩrĩ. Amen. Yes. Nĩamenya ũrĩa ndamini ndoiga ũguo. Mkienda visiting msiniache ni Moras. Ah, naona That was my high school. Aya. Na nĩkĩ na nĩkĩ gĩathire na mbere? Tondũ alumni rĩ. Alumni rĩ. Aingĩ na athuri. Tigano alumina na alumina. Alumni atĩ arũ. No ni Moras ũmenye na ndigiri tũtigane nake. Nake ti ya kũgũra. Oh, nĩ Ti ya gũkomborithio. Moras. Moras. Ni Moras. Anyway, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Alice ndiramenya ũrĩa aroiga. Alice hena ũndũ ũrauga no ndiranyita. Alice Mugwero. Aya, Queen Esther no ndĩretha mũndũ. Aya. Aya. Queen Esther. Oh, igongona rĩrĩ still rĩkwarĩrĩrie. Ĩĩ, rĩkwarĩrĩrie. Ĩĩ. Ni Moras na Queen Esther mũrona andũ. Ĩĩ. Alice ndiranyita ũrĩa ũroiga. Nimekamia ndiranyita ũrĩa ũroiga mũndũ Nimekuja. Kana kuga nimekuja. Nĩguo itaranyita tu gĩthweri kĩu gĩaku Alice andĩka gĩthweri ũtukaine gĩthũngũ. Na acokerete maita matatũ. Ĩĩ, rĩu ndiranyita acokete matatũ no ndiranyita ũrĩa aroiga. Kiugo kĩu arandĩka hau rĩ, nĩ kĩro gĩcũngĩrie ngũĩ. Rĩu wandĩka hau ndũngĩkĩnyita ũngĩkĩnyita na ũru rĩ no umie ngoro. Nĩ Moras nĩ agakorwo ĩkĩrĩa e motivational speaker. Nĩ kĩrĩa thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Atĩ aroiga atĩa? Tũrarĩ gũkũ? O atĩ ĩĩ mũtumia waku nĩ arutire wĩra we very romantic ũtikona. Ĩĩ twakĩrĩkia kũrĩa tũrĩ romantic koguo tiga ta gũtiga tũkĩinũka tũgũthiĩ gũthomerwo tũhũ. Hey, ndĩ Moras no atũhe karũgano ũrĩa gwathire agĩkora e wiki no marĩ erĩ. Gĩcanjama. Ĩĩ. Marĩ atatũ magĩtigwo marĩ erĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, gĩcanjama kĩa maũndũ meumĩrire. Please, Mr. Noah nĩ ũratũiguĩra tha kidogo no reke tũkeyũmĩrĩrie mathĩna-inĩ ma gwitũ. Ĩĩ. Tũkũrũnga icũrĩ ciake cia mĩario. Monica J ageithĩka mũno makĩria na tũgeithĩria Frida na mbarikiwe sana. Yes. Wow. That's so nice. So mũkĩgĩa na mahinda mega hwainĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ na mĩaraho ĩno kũringana na harĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Arĩa mokĩra, arĩa mekĩrĩa, happy birthday. Yes. Yes, ciothe. Ah, mahinda mau magoka magĩrĩte gĩthemba kĩu. Exactly. Yes. Oh, niĩ aya nĩ arĩmi Alice nake atũmire thimũ-inĩ yakwa. Rĩu ndingĩciona Alice tondũ nĩwe ĩ live. Oh. Eh, akuga nimekutumia. Oh. Thimũ ĩkarehe Oh, thĩna. nimekutumia ndigũkwĩra. Ĩkandĩka kĩrĩa ĩrenda. Ĩĩ, ndigũkwĩra. Rĩu Alice ndingĩmenya tondũ rĩu rĩ thimũ ĩyo nĩyo ĩ live koguo no menyire ndarĩkia gũthiĩ live. But thank you so much onawe rathimwo mũno makĩria. Joyce Ngũgĩ ngwĩciria onake no kuo agĩtũma kana tũrore ah, kana atũma gũkũ. Ndeciria Joyce nĩ mũremi. Joyce rĩ ndeciria onake atũma ĩrĩa ĩ live. Kĩrĩa ĩyo nĩ ĩrakana. Reke ngwĩre. Oh, Joyce Oh. atũma gũkũ. Ah, ĩni atũma gũkũ. No. Ona no mũrĩmi na namba ciakwa cio. Ngũgĩ nĩ atũma kĩndũ. Nĩo ĩno, nĩo ĩno na nĩo ĩrĩa. Rĩu arageria gũkũ karega agatũma atũma ciringi 5,000. Wow. Eh, may God bless you so much. Eh, no okay. Na ũrĩa nĩ giver. Ĩĩ. Ah, Joyce Ngũgĩ. She's a giver. She's a giver. Atũma ciringi 5,000. Wow. May God bless you so much Joyce. Na rĩu nĩ wakĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwega. Koguo koguo ndirikane koguo ndĩragũtũmĩra ciĩ 12,000 tondũ ici nĩ ithano plus iria igĩrĩ na iria ingĩ ciatũmĩtwo ithano icio nĩ 12,000. Yes, rĩu nguona maũndũ no marathiĩ magĩrĩte. Utaweka kazi ama utaweka? Bas. Ah, rĩu rĩ. Good. Rĩu we no ũremirwo nĩ kũruta. Eh, mama maraika rauga kũrĩa kwao nĩ ranji. Oh, it's lunch time. Ah, okay. Ĩ nĩ ranji. Ah, ĩna mũrata ũrĩa witũ atwĩire atĩa? Ũrĩkũ? Tondũ wagweta ũhoro wa ranji wa Ũrĩa watũgũragĩra ranji kana nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũrĩa etagwo atĩa? Etagwo atĩa ũrĩa madam ũcio? Ũrĩkũ? Ũrĩa Carson, Carson. Ah, Jerry Carson. Jerry Carson. Eh, nĩ akirire mũno we. Jerry Carson he hĩndĩ angũrire ranji cikĩrega gũkinya. Akĩhingĩrwo. Rĩu ranji ĩyo ndĩrĩ yakinya kuma last year. Eh, Jerry He Carson. handũ mamũblock ndirikana nĩ Sendwave. Rĩu no nĩ no no Ngai no mwĩhokeku. Nĩ twĩrĩga kwaria nake I think last week but one. Eh. Ĩĩ. Eh, nĩ aragia mũno. Nĩ tũkorire kũmenya he andũ mangĩkira bũrũri ũngĩgakĩrĩa ihoru. Jane wayo rauga kwao nĩ kũmerwo tu maramerwo ti me 41 degrees. What? Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũmere gũkũ rĩ mũru twĩ 0 degrees. Ĩĩ. Ĩĩ. Sakaja weather. Wamĩonire? Andũ a Ngai mũgĩe na mahinda mega tũtiguaga kũmũtiga rĩmwe. Tunawapenda sana. Ĩĩ rĩu koguo namba citũ ci hau kwĩ mũndũ wothe ũkwenda kũ book Amana Gardens ĩrĩa tũrainĩkĩrĩria ĩrarĩ na mburoti nini mũno makĩria. Yes. Rĩu koguo gĩũke inbox nĩgetha tũrĩkanĩre kuo ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mũgĩe na mahinda mega na Ngai amũrathime mũno. Ann Chris arauga kwao nĩ UK nĩ 6:58 pm. Wa. Haya nĩ irakuhanĩrĩria na mathaa ma gũkũ ũtiganĩte na mathaa ngwĩciria matatũ. Ĩĩ. We are having heat wave. Ũcio nĩ Queen Esther. Wow. Jane arauga very hot. Rĩu bendera ĩyo watũtũmĩra tũtingĩmenya nĩ yaku tondũ ndirĩ ndacithĩrania wega. Ĩno ti Canada. As in ti Canada. Na nĩ wendete Canada mũndũ ũyũ. Rĩu ta rĩu kũrĩ Copenhagen ũkuga no Canada ningĩ. Ĩno ti kĩrĩa. Ĩno ti Germany. Nĩ Germany. No wĩcirĩrie wecirie no ũnyite ona wĩcirĩirie. Oh, nĩ Germany. Igua Queen Esther rĩ. Auga nĩ Spain. Ndĩraigua ũngĩnyita ici wa mabendera cia. Queen Esther auga it's like 100 degrees outside. Imagine 100. What? 100 degrees. Ni maraciuga tuna walombotov. Yes, naona no ndagota Germany. Nioka, good night. Mathai Hatu. Mathai Mathai Hatu. Hatu nĩ mũrata wakwa wa tene. Eh. Ah, ah, wa tene. Kulombotov. Ĩndĩ ni moras. Rĩu rĩu arokire Kenya arakora language ĩyo nĩyo ĩkuo. Alafu namenya kuringana na ndarĩ mũndũ rĩ, no nĩ cio language iria aroya. Ah. Gũkũ. Haya, Miri nimo arauga hai Farodhi, Saudi ni 859. Ah. Saudi twĩ nao haha kwa haha. Aya. Tũtiganĩte na aya. ndeka igĩrĩ. Mirinimo. Ngai athire kũ ni Mirinimo. Ni imagine tene. Fresh Hutchinson amekuja. Ah, how are you Freshia? Hey. Ah, happy new year Freshia. Mm. Nĩgwete Freshia ũgendi. Hey, by the way, Fresh na Matha na Penina rĩ, tuombanirie na ũkũraihu. Ah, Mpera Penina Mpora Mpora. Penina Mpora, Mpora Benjamin. Yes. Aretagwo Investor Penina Mpora Benjamin. Rĩu ona andũ othe haha matuĩkĩte ta ma investor. Queen Eh. Esther nĩ investor. Ni Murasi ni investor ni Murasi. Eh. Ah. Mama Malaika nĩ investor. Everyone is an investor now. Eh, Matha Ihatu. Matha Ihatu rĩ, nĩ investor na njĩra ĩngĩ, ngũkwĩra. Eh, nĩ akĩigithia rĩu nĩ kĩrĩa Eh. Amana. By the way nĩ igithia Amana. Nĩ aigithia Amana. Ĩ, no athomaga still. Germany is eight. E Germany no athomaga, Oh. agĩthũkũmaga. Oh. Ĩ, nĩ investor ũrathoma. Na Germany tũtiganĩte na wĩna ithaa rĩmwe. Ĩ, Na ithuĩ aya. tũrĩũka twĩke gĩbindi gĩa By the kĩa way, mathaa eh. tũka tũka nĩgetha tũkamenyaga. Bũrũri kwani mimi hunitambui aki Jane Waweru nĩguo tũkũgwetete rĩu rĩrĩ nĩ rĩa gatano. Jane Waweru ithuĩ ti wa Spain. Eh. Jane Waweru from Spain how are you? Yes. Atũmwĩte investor nĩgetha Investor agũre. Jane Waweru eh. Investor Jane Waweru. Yes. Investor Mzangi Catherine Ĩ. na mimi silent. Mzangi Catherine rĩ nĩ wake nĩ mũikari wa gũkũ wa bũrũri wa Thayũ TV wa ihinda iraya. Oh. Ĩ nĩ nĩ arentire na nĩ arĩha renti wega. Uh-huh. Ĩ ndarĩ ahingĩrwo nyũmba gũkũ gwa bũrũri wa Thayũ. Ah, okay. Ĩ. On Nĩ andũ time. makomborete gũkũ kwa ihinda iraya. On time. Ĩni. Ĩ, ĩ. Investor Milinimo. Na Jane Waweru nĩ atũhoyagĩra o mũthenya. Thank you mũno makĩria. By the way. Eh, Mirini Mwega Faruthi niko tu, tutapatana nyuma ya hema. Eh, eh, tumalizanie hapa. Alafu kwani haujalipa rent? Eh. Usangĩgathirire we nĩarĩha rent. Niĩ ndona hingĩirio nĩ rwĩndĩ caretaker wakwa gũkũ. Ĩĩ. Eh. Fresh Hutchinson no mero when are we going to UK? By the way, Ai, ai, ai. no no ũthiĩ kĩrĩa tũgũre passport. By the way. No passport- si already nayo. Eh, Atĩrĩa date. no ũndũ ti hĩndĩ ambie kwenda passport we nĩ he hĩndĩ arĩa athiĩ atũtige. Nĩwaririkana kaũndũ kau? He hĩndĩ arĩa mbuke. Tiga nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũkarega ngomboka nyume thĩ. Ne, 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 ne. Ai. Mm, eko. Atĩ ndĩrona yarĩ mũguero ũkĩre rĩmwe kwao ũhetũkĩre rĩmwe. Ah, Ĩĩ. tũtiĩrega kũndũ kũu. Mũka tũtiĩrega Ndiĩrega. tũthiĩte mũno. We nĩ wĩrega. Wamenya we wĩ mũgeni wĩ mũgeni mũtugani koguo ũngĩigua kĩmici ũgeni waku nĩ we ndũthiaga moko matheri rĩu How- wamenya CV ĩrĩa ũra build andũ mariugaga no mũke na kahũra rĩmwe ngwĩre How is me, nani Mr. Nani? Atĩ when are you coming to DC Washington nĩ Queen Esther Aha. haya mwĩre tũima UK Tuima UK after Eh. UK tour we shall be touring UK after UK tour we shall be touring US. Wandũ ambe ũgeithie ũrĩa investor Joyce Kĩragũri Ah, yeah, yeah, Germany, yeah, massive. yeah. He plus 49. Ini. Investor, investor Joyce Kiragori. Ĩĩ. Eh, Germany plus 49. Ndakwĩra. Yes, yes, yes. Tũrĩa tũgĩe na thabarĩ njega tũkĩinũka nĩ Wambui wa Camillus. Ah, thank you. Tata, mambo. Ah, yes. Aki umepigwa na baridi. Oh, ipole. Na sisi tumekutafutia maziwa. Eh, Mama akikataa kununulia maziwa, ujue ako na personal Personal what? Item. Ĩtagwo personal kĩ? Feeling. Sasa. Personal Personal kere my heart. personal bara yake mwina bara nake personally. Personal haro. Hey. Rĩu nĩ wagithio nĩ Mobi Sadman, your neighbor at Joyce Kiraguri. Haya. Aya. Haya. Nĩ ma Nona neighbor. UK nĩ kĩrĩa tũrabatara gũthiĩ we. Haya. Nĩ tũrĩ We, eh. plus 43 na plus 49 nĩ UK. We, plus 49 nĩ Germany, plus 44 nĩ UK, plus 43 ndi kana nĩ Sweden kana nĩ Nĩ bũrũri ũcio nĩ hau ũguo nĩ gĩcigĩrĩra kĩmwe. Koguo Sweden kana kwĩ rĩrĩ ndiarikana bũrũri ũcio tondũ ndĩrona Sweden tarĩ plus 46 no nĩ egũtwĩra Austria ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ Austria. Plus Yes. 43 rĩ. 43 nĩ Austria. Nĩ mariganĩte mabũrũri macio. Ĩĩ. Ũmĩthĩ hau nĩ tũgathiĩ. Oh, tũthiĩ tũbuatithanie. Ĩĩ, nĩ tiguo ndĩrakwĩra Oh, rĩu. tũthiĩ na ndege ĩmwe. Ĩni. Tũgathiĩ twambie UK. Tũgacuka. Tũrĩe kwa Freshia. Ehe, tũkambĩrĩria na Austria nĩ plus 43. Oh, ĩĩ. Na tũcoke tũthiĩ UK plus 44. Ĩĩ, tũthiĩ UK plus 44. Ĩĩ. Coke tũthiĩ No tũkĩra plus Sweden plus 46. 49, ĩĩ, 46. Tũcoke tũthiĩ rĩu tũrĩkie na Germany. Ĩ Spain plus? Spain. Spain twĩrirwo nĩ plus rĩrĩ. Ĩĩ, katwĩra kanũranĩtwo kidogo. Spain tũtũmĩirwo bendera tu. Ĩĩ. Spain plus kĩ? Ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ Brazil. Nĩguo kwineza. Oh, rĩu kwineza, rĩu mũmenyete atĩ rĩrĩ ndirĩ ngũaga. Nĩguo Atĩ Austrian. Atĩ aca, nĩguo kwineza ũrĩa akwĩra ũrie. Atĩ ask Farodhi, why can't you ask Kahora if this is a district or a state? Washington DC, by the way. It is a state. Washington DC. Na nĩ kũrĩ state, njĩra state ĩngĩ ũĩ. By the way, rĩ, White House ĩkoragwo kũ? Ĩkĩrĩa